Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dogside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 390 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Faruthi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Amen. Ni wagiriire mwathani ritwa rĩaku rĩngĩrogocwo maũndũ-inĩ mothe wekĩrĩire ya gũkũthĩkia ũndũ kĩgũcukĩra reke tũgũcokerie ngatho wa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ kĩhumo kĩa ũmbi na ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria twatia rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya mega mũthamaki wa tha matahithĩkĩte maitho-inĩ maku nĩ wega nĩ gũtũhe kanya gagũcemania thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ thĩinĩ wa kipindi gĩkĩ thĩinĩ wa timu ĩno thĩinĩ wa programu ĩno na thĩinĩ wa session ĩno mũthamaki wa tha na tondũ ndwaraga metha arĩ matarĩ ho na rĩtwa rĩaku rĩtirĩ rĩa gwetwo ũkaga kĩndũ gĩa gũka nakĩo ũkatuna kĩndũ ũtũrathime mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ing'etia rĩaku mũthamaki wa tha no rĩo rĩrehaga ngũrani tũkĩambĩrĩria service tũkĩambĩrĩria ũtungata tũkĩambĩrĩria kwaria ũrĩa ũkwendaga tuge korwo hamwe na ithuĩ tũkũnyita ũgeni twarĩrie tũhũmũkĩre tũkũme no make sure tũima haha tũgarũrũkĩte rathima kambuni ĩno no korwo hamwe na ithuĩ nĩgetha cugũrĩa tũngĩaria igune matũ na ngoro cia tũigua tũteithie kũmatua kĩndũ kĩngĩtĩo na kĩndũ kĩngĩendwo tũteithie kũmatongia ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twacokia ngatho amen. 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 Haya, thank you so much. Nĩtuoka mũthenya ũngĩ wa kerĩ ga December date 10 eni nĩgetha tũkwarĩrie na nĩgetha tũkũhe kĩrĩa tuga nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ mweri-inĩ ũyũ wa December na kwahoteka ĩno nĩyo tabarĩra ya mũico mwaka ũyũ wa 2024 na Reverend Mũrĩithi nginyagia next year ya gũkorwo gĩtuona ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ matukũ no marathianga tondũ rĩu no akĩmenya andũ marĩ athi gũkũ ya 12 rĩ aingĩ mambagĩrĩrio kũinũka Nĩgũcemania na andũ aingĩ mũno Nairobi ĩno na itanda na mĩkondoro Kai wakambĩrĩria naku na thaburia na ndũgũ mehang'ĩtie mũno mainũkĩte rĩu koguo taũni kwĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno nĩ wega ona ndũkagũthwo tondũ kĩrĩa kĩngĩkũgũtha nĩ gĩtanda no kĩigĩrĩrwo kĩo no gũturumene ta ibi kana kĩohoke kimĩte bathi cia rũgũrũ rĩu koguo ona barabara ici cia Naikuru Naikuru barabara ĩyo nĩ ĩhũthĩkaga mũno nĩ indo icio tondũ barabara ĩyo nĩ ĩnyitithanĩtie Narok ĩkanyitithania Gĩthumo Busia rũgũrũ ruothe rũgeraga Nakuru Highway the northern corridor imwe igathiĩ ikahũkĩra harĩa Maĩ Mahiũ ĩrĩa ĩngĩ igathiĩ igakĩra Naikuru ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ ikambata na Nyahururu na kũrĩa kũngĩ guothe ikarora Eldoret igathiĩ Gĩthumo igathiĩ Busia matũra macio mothe mĩena ĩno ya Thika Road ndianona itanda nyingĩ kana matirĩ itanda nĩcio makomaga thĩ nĩũkwenda gũthondeka kahinda tũrĩtuĩrie ũhoro ũcio kana me hakuhĩ na Nairobi koguo matikoragwo na wasiwasi kana mathiana magacoka afu ndio fare yao nĩ meri matatũ gũtwara gĩtanda nĩ thĩna mũnene mũno andũ a ciringi 20 na ndegire mũkondoro handũ hothe ũrĩ hagwa ngaigana arabu ũndũ iria anga wa gwitũ rĩ anga andũ aingĩ matiĩtĩkĩrĩtio gũcokera indo ta icio mũciĩ rĩu koguo anga nĩ ta mũgiro koguo anga matikama anga magirĩtio rĩu ũthiaga wĩ wike ona ũgua nginya bagi ũrĩkio ndonda nginya ũkome mũciĩ wĩra ona ti handũ ũngĩkoma nĩciegera nyũmba ĩrĩa nĩ tũigire ng'ombe kũrĩa hakomaga rĩ tũragĩta kũiga ng'ombe gatiata nguno yurĩrwo nĩ citagwo nguno ta nguno yurĩrwo na ti mũndũ na nyũmba ĩna mabati ĩta ũndũ ĩreka that is it rĩu gwaku nĩ kwagĩire tenant no ũthiĩ ũkame that is it kĩcoke rũgũrũ rĩu rĩ yes Kenya ngwĩcia rũgũ bũrũri ũkoragwo na migration tondũ nĩ tũĩ migration ya wild beast nĩguo na nĩ tũrĩ migration ya andũ very true ya wild beast ihanĩkaga gatagatĩ ka mwaka na ya andũ ihanĩkaga mũico wa mwaka no migration yes wild beast ikoragwo igĩthiĩ gũciarana ciaha mahu nacio handa igacoka no na andũ makwa magĩthiĩ gĩcagi rĩu ti magaciarane nĩ tondũ mwathani nĩ araciarwo ndakwĩra ko iciarĩro rĩothe nĩ rĩrĩ Exodus na nĩ rĩtagwo the great wild beast migration and the greatest northern corridor migration January yakinya rĩ arĩ agũka nĩ magoka koguo ũcio no mwaka witũ nĩ tũngĩka na nĩ tũkwenjera ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye ũndũ ũcio woimire nakũ
na hihi tukimenyekana ni kuri undu mwega ungiuma kwao. By the way. Ngera mundu angite. Yes. Heka wega o ikangima mwena ucio. Tukimenye. Good. Niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ ũmwe mwega mũno. Yes. Na ngacokia ngatho kũrĩ eroreri aitũ kuma ng'ongo na ng'ongo cia thĩ arĩa mehotorete mwaka ũyũ gũkorwo hamwe na ithuĩ nginya ũrĩkĩrĩre. Yes. Koguo mwĩroreri ũgwĩtwo Regina David. Yes. Nĩndakuona mũciĩ ũyũ mwena Susan Ostergaard, Patience Boro, mũndũ Patience Boro tari nyaka magi WW, hena Monica, Joyce Duta, Alice Dongo, na andũ aingĩ mũno makĩrĩ mũciĩ ũyũ. Na tũgaikaribishwo na arĩa angĩ megũka na arĩa maroka nĩgetha tũigue kiugo gĩa gũtiriha mwaka ũyũ, nĩgetha tũkĩmenye nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi, nĩkĩ kĩega kĩngiuma kwanyu mũciĩ, nĩkĩ kĩega kĩngiuma thĩinĩ waku. Gacagi kau karĩ kahinyĩrĩrĩku, gacongi gatuĩtwo iretwo iritũ mũno ũndũ wa wĩna, gatuĩtwo rĩtwa rĩtarainie na ndutu, nĩ tondũ gatiũĩkaine wega. Ciana iria ingĩ ciheanagwo example na kwanyu, ndĩkwenda mwĩmenyerere mũtikahane ciana cia nyina wang'ania, we nĩwe mwonagwo kwanyu mũkĩheanwo ngerekano ya thĩna. Yes, nĩguo kũrĩ atĩrĩrĩ, hihi kũndũ ta kũu rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega gĩkoima kuo. And especially Nazarethi, tondũ kũu Mwathani twaciarĩirwo, it was a humble abode, karĩ gatũra kahũthũ na gatihetwo gĩtĩo mũno, kahana gwitũ kũrĩa nyumĩte. Gaitũ getagwo Kaharo, gitũ gĩtagwo Kĩhumbu. Kembara-ĩ, Kembara mũno. Gitũ gĩtagwo Kĩhumbu-inĩ, ndiũ nĩ Kĩhumbu gĩakĩ, na no ndĩenjera. Ona he hangĩ hetagwo Gacerũ mĩbaũ-inĩ, ũgĩthiĩ Kĩhumbu-inĩ. Gacerũ nĩho haitũ. Gacerũ tata witũ rĩ, hena ũkĩmũithĩria atĩa? Tata witũ akĩrĩ o hau ha. Tũkĩrĩ amwe andũ a Kĩhumbu-inĩ, mwana mũndũ wa gwitũ akĩoima Kĩũnyũ. Ĩni ndũrĩ mũndũ mwega, mũndũ mũru. Kũu guothe waithĩrĩrie rĩ? Rĩu kũu rĩ, tata witũ ĩtagwo nyina wa Mũmbi. Haiya, akĩrĩ o hau ũguo. Ũcio mĩbaũ-inĩ? Mũrĩ amwe? Yes. Nyina wa Mũmbi? Na tũtũĩte na Kamau? Haiya, Kamau nyina wa Mũmbi ĩni? Kamau tũtũĩte nake, ona twaguara nduthi tũgĩthiĩ akĩgũra tukutuku harĩa Blue Post. Ĩni tũkagocetera nake kanitha-inĩ mũno. Na kwaja nagocithagia kũrĩ bũrũri mwega. Ewe kĩrĩ witũ we. Tũrĩ amwe mũndũ wa Ngai, tũrĩ amwe. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ wega kwaragio ũguo. Ndiroĩ atĩ nyina wa Mũmbi mũrĩ amwe. Ũcio nĩ sister ya my mom. Haiya. No mũkoro kwao. Aiya. Yes. Nĩndakena. Ndeto nĩ make sure ũmũthĩ mamiara raciũĩ. Amoka nĩ bani, twathire waku Inesta ningĩ mũkĩmenyana. Waku Inesta tũkorwo nĩ aitũ. No area yo. No area yo. Nĩ hau rũgongo rwa Kĩgio. Watikĩgio nĩ Gĩtuamba. Na tũkĩenjera twĩkora nĩ aitũ. Tondũ nĩ amwe na Amerika wa Gacũi. Who happens to be amwe na cũcũ witũ. Wow. Tũtwĩkora nginya Queen Esther no aitũ. Ngwĩciria andũ othe rĩ mũrĩ aitũ. Andũ nĩ amwe. Mũrĩ tũrĩ amwe. No makĩria ko tũrĩ amwe rĩ mũrĩ aitũ. Wewe na ũritũ mũnene mũno. Ndakwĩra. Na kumũtikae kũmena mũno. Niĩ ndĩ kaĩ karĩa kanyu. That's good. Yes. Rĩu rĩ nĩ tũingĩre mwaka ũmwe tũigue kiugo. Rĩu rĩ ona ndiarĩ ha biru. Aya. Ndũmĩte ruti icio ona niĩ cia Kĩhumbu-inĩ. Na twarĩ na challenges tũgĩkũra. Na harĩ ũndũ wahanĩkire. Today I want to be very sober. Yes. Not very emotional. I'm a teacher, not a preacher. Ndĩmũrutani, ndirĩ mũhunjia mũndũ. Na nĩ harĩ ũndũ wandurire mũno tondũ thigũkũ ĩmwe when I was back in class 4, 5. My father ndakoragwo kuo. Na akoretwo mwena wa Mwea. Nĩ arĩ mũrwaru. Ĩkara Kĩrĩnyaga nĩ kũrutaga wĩra kwa Girigaca. Okay. So he happened to be sickly. Kwena mũrimũ arwaite gathĩna ka nda na ti mũno ti nda na ta heho na gũcenjia weather tondũ kwarĩ rwagĩ rũingĩ mũno na amenyerete kuma gwitũ agathiĩ mwena wa Mwea nĩ ũndũ wa mũcere na kwaraha maĩ the paddles rice paddles akĩtorio nĩ rwagĩ na weather rĩera rĩkĩrĩ kĩmũrega rĩu nĩ admitro Mwea Mission Hospital tũkĩrĩ mũno gũthiĩ kũmuona tondũ mũndũ kũingĩha rĩu gĩkĩ gĩkũire rĩu twĩ mũciĩ rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ my father nĩ acokire agĩũka no atanamba gũka rĩ nĩ twahoyaga mũno na mami na tũkĩnyitana moko na tũkĩhoya kwarĩ kĩmera gĩa thigũkũ na
Tutie irio cia kuruga. Ndi mwendo ra ngai haya turutaga na ngati ya ngai to mundu gereire ruo ndetiaga. True. If you had a poor past, you will have a rich history. If you have a poor past, you Then will you- have a rich history. Okay. Uko umite thina-ini kwenka rogano rwaku ni gatongu. A poor past means a rich history. Okay. Yo ni mbugo njega muno nigetha uragera umuthi ni past yaku riu uguo hana thaa ici wi sawa na we wanuite no tũngĩringithania we mĩaka ĩtano ĩgoka gabica gaka kahũrwo ma no tũgatheka no mũndũ tũtingĩtheka Koguo thaa ici ndĩ past yakwa. umuthi nĩ gĩtibiti kĩa rũciũ rĩu tũgakorwo ũũ nginya wĩna gĩbungo haha Thina ũyũ ndĩraharĩa nĩ ũira wa rũciũ. nĩ ũira wa rũciũ ũrathondekwo nĩ ndũkahirie ũthondekwo nĩ tũkarorwo wĩna gĩbungo haha tũkene mũno tuge ũyũ nu nĩ ng'ania ũrĩa mwene kĩna na nĩ ũyũ nĩ ndakena mũno ona niĩ nĩ ndetĩkia. So you are a history and a story being written. Rĩu rĩ gĩtĩ kĩndũ gĩa ndakaragia thigũkũ nĩ gwakorwo kwĩna waru twahandaga na waru wakwa wĩ mũciĩ wa kuma 12th. By the way. Wakwa waru wa thigũkũ 12th na twamonyoraga na gaciko ũguo gaciko kamonyoraga ũguo kagothi ka igũrũ karutagwo ka epithelial tissue akarutwo gakothi ka igũrũ ta mũndũ hĩtarĩ maĩ ũrĩa onoraga konoragwo ũguo ta gatingĩcuĩka na nĩ bũrũbũrũ cikarutwo gĩkĩrwo handũ hamwe na manyeri ma mahuti ma marenge rĩ na kĩrĩ makimanio na mbembe njũa rĩ gagakorwo gechonjo ndakwĩra na biribiri very far Endo atoma ho. enye ũmwe kau nĩ very far na tũtiũĩ wega wa indo icio tuoĩ thigũkũ nĩ ngano na mbũri no mũthĩ ũyũ no kũrĩ handũ harugwo cabaci na handũ na kamũkimo ũteng'ere ha kamũkimo kau nĩgetha wĩtĩkie nĩ harĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma in a poor past. Now what happened nĩ atĩ nĩ ndaiguire roria maithikiri ya soda ĩkĩhetũka Haiti gabara karĩ corrugation rĩu maithikiri cia soda ikĩharũrũka rĩ na hurubarũ rĩ nĩ ciagambaga mũno na nĩ cianjĩkĩraga ruo ngoro nĩ kũmici ĩgohe kĩndũ ndendete nĩ cabaci na soda na baruni niyo ndetĩkĩtie ni ndoragio ndĩ 3 na 4 hau tũgĩthia gwĩka science 4 tukorwo nĩ kĩko na vitamin ngandĩka cukari na thwiti ni ndetĩkĩtie ndĩciko na vitamin nyingĩ mũhuro wa riũa nĩ thwiti particle kana kamongo kĩao gatema mũndũ rũrĩmĩ na cukari we orofo wakona karatathi ka ngathĩti wohetwo nĩ ndetĩkĩtie nĩ vitamin nyingĩ mũno rĩu ndaigua soda yagamba ndaiguire ngoro yainama igĩthiĩ hetũkĩte then handũ itekũgweta rĩ andũ maikarĩte oro wega rĩ kwao gũgĩũkwo nĩ ageni rĩu rĩ gwitũ kwĩna nja njega very nice nyeki njega manicured gaca kega nginya mũthĩ karĩ oho no kanyũmba hĩndĩ ĩyo rĩ karĩ humble karĩ kandoro gathirimindo twaitĩrĩria riũmba igũrũ kono gathaka no kahũtahũtangu rĩu rĩ tondũ nja ĩyo yarĩ njega rĩ today I think we have the best compound ona kuma hĩndĩ ya menyamaro rĩu ngari ciothe rĩ ciarehirwo gwitũ gĩcagi andũ aingĩ matirĩ gate of course magera gaciara gaceke makarũga tũgũti ngari ĩrathi na kũu nĩ gũte mũgũnda na mbatu matirĩ nja tondũ ũcio no mũgũnda ũngĩ hakorwo ha ng'ombe tu na cikorwo mũgũnda rĩu rĩ gwitũ gwakĩrĩ na nja gũciara kwaga hinya wa gũkĩrĩma njega kĩneneha no Ngai nĩ arĩa kahũthia tondũ nĩ arĩ gũgatonya ngari nĩ kũgatha Ngai ndo mũthuri ũcio twaithamutha tondũ nĩ atũmire ũkagĩa na ngari tondũ nĩ athondekete nja weka driving ũtarĩ na ngari kĩndũ kĩega nĩ koima na Serethu one day nĩ ũgatwarithia yaku ũroko ti ya haya to cut the story short nĩ kũrĩ ngari ciarehirwo gwitũ nĩ andũ a kuma Nairobi na andũ acio twamakaga mũno a Nairobi rĩ nĩo we ũmũthĩ andũ acio matigĩrĩte nĩwe by the way na nĩkĩo twĩraga ũngĩthiĩ kwanyu gĩcagi wone kĩhĩ gĩgĩkena nĩ ngari yaku ndũgakĩhũre we nĩwe kahĩ kau hĩndĩ ĩyo it is today yesterday gũkĩra ndĩtwetagĩrĩra moime Nairobi o tu oro no ũndũ ũcio ũgagũkenia mũno ona nĩ tũkĩhũrwo mbica rĩ mũrimũ wĩtagwo Mr. Ndũng'ũ rĩ tũkĩhũrwo mbica rĩ tũna tũhũraga mbica hĩ mũrimũ akorwo na maithikiri ndũrakora andũ acio marĩ na kamera na maithikiri na kamera ya Kodak na mũcibi wa Kodak moka mnarĩkia gathinĩkĩra mũbuto kĩrĩa-inĩ nĩgetha ndũkarĩo nĩ nyororo agĩtindĩka mũbira wĩtagwo mũbira mwarimũ ũcio na tatũ arĩ mwega mũno very good man saved tondũ gĩthe gĩthweri mwarimũ ũcio Mr. Ndũng'ũ rĩ nĩ wahũraga mbica na he tũratũ twekĩra twĩtagwo marina tũratũ twa plastic twarĩ twa rangi wa brown twahana ngude twahanaga brown nyameta ngude tatanukaga twahanaga ũguo na twahiũha rĩ twacina mũndũ magũrũ mũno rĩu twarĩ na pia ĩmwe rĩu twathiaga tũgekĩra ũmwe left na ũngĩ right kũgũrũ gaku kwĩna kĩratũ rĩ ũgatwara mbere kũu kũngĩ ũgaikarĩra na ũkanyita ihũa ũguo kũmũkoreka ta mwĩna iratũ inyuĩ rĩ no mũndũ ekĩrĩte kĩmwe kũrĩa kwĩna kĩratũ ũgatwara mbere
Nigetha yetike ni hari kindu kiega kingiuma Nazareth. Today I'm very soft. Kahora turahujo kahora. Kwaraniria tutakuhujia ni kwaraniria turikie show in a beautiful month. Ni tugambire muno. Turikie mwaka. Ni tugambire muno. Now, aria neighbor uiko ni kwa rugo cabaci. Na ni ndamenyire mundu ni ona iguru na kuria cabaci. Ni ndarumaga cabaci ngahinga maitho kore iguru yahikuka. Baithe ngwiciria ndonie mwathaniria mbere mwena wa uria wa ithe. Ni kuria munya muyu. Ni mwene yariria. Wona Jesu akimihũthĩra kuga nĩyo mwĩrĩ wake. Ni muno ni anogoraga. So, andũ arĩa mapakire ngari gwitũ rĩ. Magĩthiĩ kũrĩa mathiaga rĩ ngari cikĩhũra nja rĩ. Andũ othe matwaranĩtio tũcereirwo. No ti ithuĩ. Na matwara mĩrigo kwa megũthiaga. Cabaci ciahĩa rĩ. Ni ndirikanaga nĩ kũrĩ kĩhĩ twethamba hĩndĩ ĩyo nginya nyeki-inĩ kurĩte mbura ũgathiĩ ũkehura nyeki-inĩ ũguo ũgathera ũgũtinda oneretie tũgũrũ ũguo nĩgetha ũthiĩ toro tethambĩte tondũ nĩ ũtherire rĩu rĩ kariũa ka hwaĩ-inĩ ũguo rĩ mokire na cabaci but ironically kahĩ kamwe na ndirĩ ndakarekera Ngai nĩ ekũhũthia tondũ ndamũrirwo na ngĩhonoka ndĩkarekere nĩ ndũana ruo rwa ngoro na gũcio nĩ mũthuri mũgima ha tũgacemania nĩ tũgekana ũru kana andĩhe thiri ũcio Kahĩ kanini marika maitũ no kareka nikũngira rĩ gakĩheo cabaci aheo cabaci rĩ akĩrinda thubu-inĩ karinda thubu-inĩ rĩ gakiuma ruma yũgana mũciĩ rĩu inogete nyamũ ĩno ĩhana mũrethi nĩno ĩkana nginya kahũrĩka ĩhana kũhorera o ũguo tu ĩhana kũhorera kũrigoya ta mũrethi eremetwo akĩinũkio nĩ arĩa angĩ ikiana kiana buroira kia Nairobi kina mwate hana buroira riu ndarora mbica ĩyo oi ngeraga ngaita kana reke ngue itongete munyamu uyu ukarindwo kararaho ndawoka kuma nathi nini ndamisa kohoro cio na ngadino kandi kuthira ho itongore iri ndirite mathata macio tuge kindu kire mundu eriragiria hindi mwene wakinya hindi unoge nikio na kire orumagiro wa ndini wako nakio uire ngoro umuthio nditira ngenda kumiria na kanua now kahira kinya gwitu ri ngimenya no ngugeta gakinya gwitu Nazarethi ngimenya nĩ ngũgeta tuthi thutha wa nyũmba handũ he mahũa ndĩkahĩngĩce njehũre o kĩndũ na njĩke oro kaũndũ Ngai onekane tondũ andũ aya gwitũ twaruga waru ũrĩa mũcũa na mbembe rĩ makinya rĩ maregire gũthiĩ kũmatũteithie gwakĩrĩria gĩtheri irio ici riko rĩ menda gwakĩrĩria tondũ kamũkimo tũrĩanĩre mena good nĩ akenu menda kũrĩa irio makĩnja macitagati exotic atĩ nĩ irio indigenous nĩ gĩtheri ma Wewe tariki ndukiaga ciana indigenous nginya kuonga kiria mundu gwita mutungo wina chumbi wikite githeri-ini nginya kahana brown ni thubu wa mboco utikirumwo uguo mari akenu no hari ni kindu kiuru muno to ni menyerete only fan hari only fan nginya bebe ikaririo uguo ko chego iguru gwe karumwo na nginya bebe karuwe kahiana nditurike to mo popcorn kurugo na nditurike nimega iguru nigetha turikire kanwa kaundu kiega na guturikia baruni Riu kihi giki ri magiakiriria irio riko ri gigioka kunengera mugate by coincidence cabaci iyo ikigwa tiri-ini mwire ndimiguthukire ngui itu ikiguthukira ndire ndamena ngui uguo na ndikamene nginya Jesu agoka no wanda nginya kuguũrĩrio nginya revelation ni handikire ati kunja kuihurite magui na huri maraya ngwicira ngui ni imwe ya acio mategaga Yonire munyamu wakwa yatege ndire ndanona na ndake ngwire baruthi nene nayo muimite na kiria kwina ungithio uthoni kana uhiki kiria kirehete we nikio kirehete nyamu ino ukamihũre muno reke ngwire ndamirorire na reke njarie ikiti nicoke kindu kingi nyume reke nigetha hil ndathire ngiona ngui iyo ngimemena na ni reke ngwire baruthi ndimono ndende mbere ya Ngai ngui iyo na ngoro yakwa ni ndamitigire kirumi ndio kwambia kwirira tondu ri ri ngubatara riri reke njarie nigetha hena kana kau hena ngui na minyamu ino nicawaci ona kugwa ceretwo ni ndikumenete ona mbembe nikiona nowadays ona kihe githeri ringira ngitia nigetha ndikare githeri cabaci igwe thi ori ndahuna maimatharuga githeri maimatharuga githeri kuna cabaci twambe turie kiihure nda nigetha waria nuthu ri ihurire kamũcamo ga cabaci atige turire cabaci twaremwo ti kuremwo twambie kunda makondo mana na githeri wanyua thubu waria ukekerwo makerwo waria wahuna riu ngina cabaci igire urinde haria ri ona waria nuthu kaga matuhunite undu ucio gatondikana ati thiguku twarire cabaci ikirema ngui ngimetigira kirumi gitiamenyitire tondu ndikiri ndakua na njiwa kirutaga wira mundu akua
na nĩ agĩkuire mbere yakwa no gaikanyita njiarwa ciayo so nĩ ndaiguire thĩna mũnene mũno tondũ ndaiguĩte Ngai nĩ aherithĩtie mũno na ndera Ngai akareka kĩrĩa gĩtonekana ngari icio ciathiaga kwene cigoka gwitũ cabaci icio ciarĩagwo kwene tũgacirĩa ireme mbũri icio ciathiaga kũrĩa kũgũrũ kwa mbũri rĩ tũgacuragia bũrinji nuthu ya mbũri rwere rũhĩhĩtio na rwa gũkaranga maũndũ macio mangĩatũmire nume Ngai hĩndĩ ĩyo rĩ ndiamenyaga nĩ marĩ magoka na tũmamenyere na tũmautigũrũ tũtiũndũ ũngĩkũgia thaa ici atĩ henya mairarugwo handũ hana koguo ona ũmũthĩ ũkĩra wĩriragĩria rĩ no korwo kwanyu ti Bethlehem Juda kwanyu ti Sidoni na Turo kwanyu ni Nazarethi very humble harĩ ũri nĩ handũ hahũthũ mũno ũrĩ ũhoro wa andũ kũinũka na marĩrĩ nĩ andũ angĩ mainũkaga na marĩrĩ tigetha matikaiywo nĩ tondũ matirĩ kĩndũ gĩa gũkomera gĩcagi rĩu arakuua nĩgetha athiĩ rũgũrũ tondũ makomaga mĩarĩro akomere guo ndiĩ ndeciria ũguo nĩguo eragwo na ndũkanatigio rĩrĩ ũgoka naguo ndanaigua niĩ kamwana tathomaga nako Thika High kerĩtwo nĩ nyina na mũkĩinũka ũkongania mathabuni mothe tondũ twaheo mũtĩ wa thabuni for free mĩtĩ ĩrĩ ya thabuni twĩ high school nĩ kũheanagwo na ticio 4 na hena andũ angĩ makona mathabuni ma Cashons na mathabuni mĩthemba mĩingĩ na Rexona rĩu wagũra rĩ atumũretha bakaũtiga kũu rĩu wĩra wa kandeyo tũkĩhinga hwaĩ-inĩ ũcio arĩa matigĩti andũ arĩa mena mbia matinũkaga na indo ta icio matinũkaga na mathabuni angĩ matinũkaga nginya na slippers macitigaga kũu rĩu wĩra wa kandeyo twĩ high school nĩ gũcoka rumu andũ magĩtwara bagi na maigia marĩrĩ kwa tũgĩa marĩrĩ na ũkandĩkithia kĩrĩa admission number na ũrĩrĩ waku nĩgetha ũkaneo gĩcoka tũgĩthiĩ gũ sign out we wĩra wake nĩ gũteng'era sign out mbere ona sign out Thursday tũkĩinũka Friday nĩgetha rũciũ Friday nĩ magĩtwara marĩrĩ rĩ agatigwo kũrĩa abolition block na cioro akĩũngania mathabuni nĩ tondũ nĩmo magethamba namo nginya mũthenya ũngĩ wa gwĩtiria tũkahinga rĩngĩ ihinda rĩu rĩothe nĩmo magethamba mathabuni ũcio makahũthĩra nĩ njũĩ thĩna wa wagi today when I see these people na nĩ moĩ nginya nĩ maranjĩndorera ndaimagine ũmũthĩ harĩa Ngai amakinyĩtie hĩndĩ ĩyo matingĩcirĩkĩini akamakinyia so ũrĩa ũrathiĩ no rĩrĩ ũmũthĩ ahana acio twarĩ nao high school arĩa mathiaga biũ na mathabuni mene nĩgetha magethambe namo ũmũthĩ ũyũ nĩ wacio aingĩ ao mageragĩra rĩngĩ ti wacio rĩngĩ nĩ angĩ different tondũ cio makĩrathimirwo mainũkaga na marĩrĩ number 1 gũtirĩ ũrĩrĩ wa gũkomera mũciĩ koguo na inũka na ũrĩrĩ ũcio wĩ Nairobi wakinya mũciĩ matirĩ mĩgiro ũrĩrĩ ũcio ũtuĩkaga wa nyũkwa na thoguo o makomeho maigue wega ũrĩa mũthĩ ingĩthiĩ na ngari njĩra ĩmwe ũka ngũkue harĩa nguagĩra mũtumia haha mbere rĩ watũkinya gĩcagi rĩ atigagwo nja tũkinya na haha tũkagũra shopping aja ndigũthiĩ thiĩ na dad nĩgetha mũthuri na kĩigua nĩ aciarire akuĩrwo haha kwa harĩa mũtumia akuagĩrwo rĩ ũkuagĩra mũciari automatically ngari rĩ nĩ nũrĩ atwaraga nĩgetha harĩa ũrakomaga harĩa thoguo akomete hakarika gatagatĩ ũrĩrĩ wa gĩcagi ũmũtwarĩre waku Ngai aromakinyia matukũ makuma Nazarethi na matikana kwĩ matonete wega wa Ngai witũ number 2 angĩ makoma magĩthiĩ na marĩrĩ tondũ matiũĩ nĩ magacoka Nairobi no ũthiĩ wa gebe ya gũcoka na indo ihingĩrwo nyũmba nĩ landlord karogetha imaga na ibuka na karemeretie nĩ kĩona mathiĩ na marĩrĩ magathiĩ namo nĩgetha ingĩ cikũngĩthiĩ kũme agacoka mweri wena mĩeri ĩyo na handũ ha nyũmba ĩhingwo iria ararĩ nacio cigĩcagi cici ona ũgĩthiĩ na indo icio rĩ ma cheaper gũkĩra gũthiĩ ũcoke ũcicokere it's cheaper hĩndĩ ĩyo nĩ cheaper mũno tondũ cikia ngari igũrũ na cikuo kĩndũ kĩ lump sum ona mohania indo nyingĩ ciao ciothe marĩrĩ mohoro marĩrĩ mana handũ different mohanio me mũrigo ũmwe mĩarĩro handũ hamwe nĩgetha ĩrĩhio lump sum nĩ easier ĩtagwo economies of scale rĩu ngoiga atĩrĩrĩ andũ acio aingĩ ao moimagaraga ĩyo ĩtagwo the great exodus ĩyo ĩtagwo nyamũ ĩno ĩthiaga nyamũ ici wild beast migration aingĩ mathiaga nĩ tondũ wa wagi nĩgetha magacarĩka na makage no nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũndũ wothe ũĩ Ngai na mũndũ wothe ũiguaine na Ngai nĩ akarutwo matukũ ma Nazarethi why did I say that ũngĩgũthũkana niĩ barũthi nĩgetha ũthome maandĩko marĩa marĩ ciugo icio twagwĩta hau kana kĩndũ kĩrĩa kĩngiuma thĩinĩ waku nĩkĩ kĩrĩa kĩngiuma thĩinĩ wakwa ndĩ Reverend Mũrĩithi nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1:46 Johana 1:46 Johana 1:46 na nĩgetha njenje mindset mũndũ ũgĩtwo barũthi nĩkwenda gũcenjia mindset mũno tondũ kaba andũ makwagĩre bata ũru nĩwe kwĩyagĩra we mwene kaba andũ moragie nĩkĩ kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa barũthi gũkĩra we ũrie nĩkĩ kĩrĩa kiuma thĩinĩ wakwa na nĩguo nĩ difference ya macio merĩ andũ mangĩũria nĩkĩ kĩrĩa kiuma thĩinĩ waku Ngai na kama prove wrong akenjaria kahora to njoro njaragia na ihenya mũndũ angĩũria nĩkĩ kĩega gĩkoima thĩinĩ waku Ngai nĩ akamũprove wrong na kũruta kĩndũ kĩega thĩinĩ waku we wanyararirwo no we ũngĩũria nĩkĩ kĩega gĩkoima thĩinĩ waku Ngai nĩ akamũprove right nĩkĩ kĩega gĩkoima thĩinĩ wakwa ũngĩũria ũguo Ngai nĩ akamũprove right
Ona kenda koria niki kiega ni akaga ungioya niki kiega thiini wakwa ni gikaga no mundu ungi angioya niki kiega thiini wakwa ni gikonekana so kaba mundu ungi akudauti ngai amu prove wrong no we ungi doubt ngai amu prove right. If you doubt yourself, God will prove you right. But if somebody doubts you, God will prove them wrong. Kogo kaba wewe uragi kaba mundu ungi oragie niki kiega kingiuma family ni ayu mother gukira we mwene kwa niki kiega kingiuma kwa mami kiria kiuru ni kwi doubt kaba ku doubtwo ungidoubtwo ngai ni akarugama nawe ni tondu tugaga atiriri baruthi Yusufu adoubtwo ni ari anyina we de doubtire komora niki kiega kingiuma thini wa my brother ginya ciari makiuria ngai atupire maga prove wrong riria amukirie irima magithi makimugira makimwendia kwa ndu wa Misiri mamwendia kwa Ishumaeli agithie Misiri one makinyire hindi makihuta magithi makimuinamirira oya maenda kuingata ndakana heo mugunda go ithe ni wa mahire mugunda na kihe ginya ithe baruthi no kinye hindi ngai atumite uhuritwo ni brothers and sisters ndukanaga mugunda kwanyu ngai agutongia ugure migunda acio matenda ogae mugunda ukamahe gwaku na ndure ithe na ginya yu father ginya makwirage wetugaire indo citu imagine na nego waku na hena ciao atigire ithe thoguo kimutigira ciao atine haratorire tiriri matigire na marathime ite na ngoro njuru ukimatigira ukiumaga guthi kundu ngai aikurathima ningi ginya kuo moke makwirage tiriri your brothers and your sisters ti ciana citu no ta ciaku uria ithe maheka nyamu matikoraganire gicagi ni tondu waki no nyararwo umite na Serethi umuthi na Serethi minaga a humble past a humble background hado hahotho haira a poor past yagaraka a rich history no nyararwo ni haria umite no ngai agutugirie to Yusufu anyararwo ni ari anyina amenyire na ngoro yakwa kioneki dionetio ni my brother kana my father donetio ni ngai which means to ngai ndahenanagia kwina muthenya unge wa kuonana na aya maranyarira na tutigacemania nao hana uria ndahanaga tugitigana tugacemania nao njeruhirio riri ni ngai ili nikue funzo kwa wao na wengine walio na tabia kama hiyo nija kwa thimite kwa tukano ya injiri mundu wa kuona ugu afona ngai utahunjitie te mwanake ucio itagwo Baruthi ndiramuwi the other day kwa hiko ndo muno na ikana ndo ndiramuwi ona ataritie ri boyo ni ndathime jani ori ndathime na ndona mera nduira muiganu no geteke we murathime ria ndo kwa we murathime utamerite tukazire ustrago te mathani ati andu ngai ile proof ndathi tawo ni maundu magirite Nairobi ni ke ngwetiga kwa mutameya ndina murigo wa ipoti ndirakiria tiga gutinde mucene muingi tiga kwihurira ruhi reke ohurirwo ndahoya ngai atukinyie handu ucaine uthi unyihanyihagie rutambi ngai arwambararitie muno ukira ya maruga tiriri andu mako maria horeri tondu nie gikoni ni hana uguo ndina murao tocio ingithi hingurite icio watajiju watajuaje na nikiona na andu ingi mathia ngari hingurite icio iko ya kahaya to ni gacokio rucio na hata gucokia matonetwo nayo eka mjeshi arenda ikire uira koyo no ngai hakuhe gwika atiekete ine mathia uguo andu ingi mahuragwo mbica me ngari ni ene ni yakahaya riu he ngari utangi expect mundu athia higurite icio ngari icio ni ire gitio hari brother ngegweta muno njamanagia nake handu na murao mutungu muno no uthie icio ciothe ciethi ni atangaga muno munyamũtumire kinya ndimumenye murao ucio ri ndwendaga mitugo teyo kinya muthenya umwe ngimugeithia nigetha akione no turamuona ona riu nigetha riu ati ngoro ni heho amenye ni onirwo akiambata matirio agacoka amurega atiriri njikukagia icio ndikero ndimwitii tora mahikani agetei ni sawa waikurukia ri uheaga ukanyamu ana lift mundu ari buriga wa nyina then you are as good as dead ndugithi gwitira andu amena ruo ngai ni thanduku na no ri kuria na ihenya kuga mundu tari nayo kare muhithe ri ngai agoria tiriri nona kazi yo ndio kusaidia ni Joanna uga imwe 46 imwe 40 na ni version yo yaku ni ngumenda ndiamenya ni ire kuyo version ino ni kuikiria ina ginya githungu ni kucariria nigetha actually hena mundu ari anegere Bible hana uguo mwana uyu ni gikuyu mwana ungi githungu physical Bible it is so good it is so good and ndara ira na yatarire gikuyu wega mareke ngui yagweta akigwa thi mwana uyu ungi ukaiwa ginya ndethe ni augenia you can never be lost to thiro kiuru to no paragraph imwe urwa ni githungu uthie ki rwano ni rwa gafuru no nkio na mandiko ni understand maramini atia to ha ndo to thi thou shall not be thou abide thou thee wakinya hau kanogo kareo mutwe rugithi mwene ongete Jesu agiuka ukarigwo nike kugiraga
akore tara kuri ke kugira ke thitha uthiri acoke okeri acoka ima hau re mbere ya andu afarisayo and now thitha them thou shall not sound thee acoka athienge and he told them thou these scribes and the son of the Pharisees and thou shall not agithie wengi thou shall blessed thee waku ni kenya mwe oikarari ndungitiga kwagana tumutinde mutio nda gukairiria icio no regeca poetry vocal piety They had kumiriria nikio by the way kuhunjia ti kwendia jagoni korwo ni jagoni tu ciui ona iko ni kiri jagoni no rubuto da kuhuthia kihunjio nigetha gituke ya kurika palatable kihane cabaci iri ariro ni ngui kuhutha kirigoe kio genda ikirigoe kiridwo thuini kirigoe yes at 46 na kana Danieli akimuria ati so kabla 45 Philip agikora na Danieli Philip aikora na Danieli akimwira atiriri atia nituonete mundu uria Musa andikire uhoro wake ibuku-ini ria watho na nowe anabii mandikire uhoro wake nake niwe Jesu wa Nazarethi muru wa Yusufu ni Jesu uraria kana Philip tero ni Philip Philip arera mundu tona Danieli nituonete ko ni Jesu racuko te imagine ngai akurathimite ucuka utekwiyuga Jesu uthi andu atiriri ni njukite nie uria warathitwo yani he was so humble atera wate atigire onene wa ithe akihanana na ithe ndakaye gututangana riri wa mzai no ndahotire kuhithika ona humbirite uthio wake ta mutha riri wa ngai ni wapenyaga wina kindu no ngia Nazarethi wihorerere tu ndukana tume mundu ungi akoria ngai niki ndagwikire ona Christmas ino reke mundu ungi baruthi na ndigugubunjiria horo to ni uwi no ni njiraga andu hindi ciothe the main purpose of Christmas ti kuria na kunyura kuigithia. The main purpose of Christmas ni unity na gutuma mundu ngi akene. Christmas, another name for Christmas is compassion. Ni paro wa gucayanira na to kuiguanira tha gukuatha. Ni kuri kuiguatha na gukuatha. Kuiguatha ni ria ithiini wa ngoro yaku. No gukuatha ni kuiguatha na gwika undu. Kuiguatha na gwika undu. Kuiguatha na feeling, gukuatha ni ko act on feelings. It is not just emotional, it is action. Ini. Leuri purpose ya Christmas ni gukuatha. Na reke gwire baruthi. Jiraga andu ungienda na ndiwe kigujo kigania mundu wa Christmas na no kiraga wa Christmas no kiroka no reke tuthi na mood ungienda ciana ciaku baruthi itikana heo irio si orphan wewe rungu rwa tiri mena a different father imagine mundu athengete ciana kana ithe ongi na ti ithe muoyo ni muthuri weho uhikagia tumia othe makwiro etaga ngoriai na ngoria idaracagia na ndaciaraga ciana na ndareraga no cietagwo ciake ukanya ni ndiri kanitha turakuhoya hindi ngidamera gwitu ngoria igutiri muhikia ngoya gutire ciana koya to ngoria oya ciana na kendi gwa ngoya tumia athuria cieri ni bekaga uru ndigwa ndaracagiria tumia ngoria indaciaraga ciana no cietagwo ciao na matire thire nginya na bari yagu matire thire nginya wa the dead matire thire nginya na ngai very two very evil men ngoriai na ndigwa now ongenda we ngoria ndakana hiere ciana ciaku na ndigwa ndakana hikie mukaguo the best ni gwika uguo ni undu umwe nigetha anyambura nao matikaragera ndadi wetagwo ngoriai ongenda the best thing na nyina wao ndakanagera muthuri wetagwo ndigwa the best thing ni gutuika ithe wa aria matari na ithe tono wari hathire wa fatherlessness riria ukanyita mutu wa ngano na wa njogo na mutu na bebe na mikiringiti tuli we handu murathie soon and very soon gwika maundu maya Friday reke ngwire baruthi undu ucio reka ukirite kuhunjia kwendia hunjia ukirite kwendia migunda ukirite kuheana sakramenti ukirite gwikira kanjo na kora gwika uguo becoming the father to the fatherless na reke ngwire riria wathi wakora mwana muhutu mari acabaci tonda kuria acabaci cio cia mawega turia nini kora mami to ndari ho neho thaici na gutiko ndwarathie mena baba kora matiari ho hoke mundu ni iba na nikio ungithi gucera kwene wina kamuthuguiti na katoni ugithi kugaira ciana magaira ciothe munyamu cio no acingithate ni wira wa giko gaira ciothe kamwe it means a world of difference to them reke ngwire riria mwana ucio ari acabaci na ndagota acabaci muno to ngima ni makiria kundu guothe nerigite kuria nyina muoyo do you know what you've done wathie mbirira kwa magirira nyina
to maririkanaga nostalgia ni maririkana mamu wao memories maririkana mamu wao maigwa tacoka muoyo makigiria maithori tigucaniro ni mugate ni kurikana mami maririkana uria yanungaga imoko-ini mama mietarwo uguo ena mitumoko kuwa yatarwa gogo chapati forum maririkana meciana cia ngoriai ni wa magirira nyina gikuini which means mukagua ndagakua atigia ku maria ndigwa maria ngoriai toro thiro waku na ngoriai ni wariho muthi kwa kumatiga maria ngoriai ukiuka waku mucie kana uke gwakwa ukore gitengero ni radiro ndini thiri wa Dithemba uthi uri he thire wa Dithemba no njutio undiheire ateje ni barothi wari haya ndonariha barothi ndararaga guku we arara guku no nguhinga na barothi arihite ndakwira ndangihinga to ni warihira ono ko ndararaga ku to no wandihira thiri ungithi uri he thire waku na gikuo na guteithia mwana wa ndigwa na atumia ngori ya ndigwa na ciana cia ngori ai gwaku ndwakwetika mukagua wa ndigwa kana ciana cia ngori ai njiraga ndungithi thibitari ngore mundu e murwaru uguo ndinde kuri hora na sarethi the humble beginnings na ungienda kuingata hambo ndikana coke meingate na mundu wagera hambo muthi na thigũkũ ĩno ũhingũre account ĩtagwo yatha o make sure barothi thigũkũ ĩno na ramatwĩrorera ndiragweta we ithenya rĩao o make sure harĩ mũndũ wagiria maithori na mũndũ wakwĩra Ngai akũrathime ndũkahe o arĩa makũheaga that is not charity that is investment kũti gũtugana kũ nĩ kũigithia ingĩruta thaa ici barothi kũnengere ciringi 50,000 ũcio no wĩra wa gĩkombe rĩa Ngai to no njũkĩre cigana no thirite mundu witagwo mundu witagwo Ciamani wire mundu wa Ngai ri ni ahete kaka 50 haha ni tuthi wakati mwe mabati mangirigana ni ukunjokeria hati kirathimo no ri ugateithia mundu tangiguteithia thire wa mundu ucio wandika ngoro-ini ya Ngai no ngenda gwitikia niguo ungithi ukore kundu na bouncing castle unyite kana ukahake thiriga uthiu kana dichok mwana ucio haka chok uthia kuneka nyina ruhi mathe pesa ya mtoto ndukumwaita rutha na tinyina hakire no retia nyina cia mwana ukanyita baruni chui wakundika baruni ukanegera mwana mathe nda kwenda ni nini baruni ya mtoto nyina kaiha ukanyita mwana ukaigira bouncing castle mwana karuga nyina ndaruga wa mwana rugarugite gathi kunyina na ithe nzai bese bouncing castle ndugire kuweka gurukaga no ni mwana urugire toruthiro wa mwana wihago ni nyina nyitawe mwana wa ndigwa ngoriai umuhe kindu arie na anyue ukarira ithe Ngai ruhi Ngai mwaka 2025 nengera kanyamu Ngai ni agakunengera ona tamuritie ukihe mwana uria to kwenda mutumia ni kumwendera ruciaro mutumia wothe wina kana a single lady ungenda kumuhikia tigana mbia ciake kora mwana na ni njiraga ndu uguo kora mwana tu ona kwa nyina hari aria kana hari anyuaga nyua njohi ya 10,000 kana kaya nyama ya 5,000 na ngari yake V8 inyua maguta ma 20 uthime kamurire gake me ngoroba iguru ni 35 me Nairobi town mukahora manyuaga na wewe na 3,000 hada uthi kuha mutumia ta ucio we uthagira 3,000 3,40 ire rimwe na wina 2,000 muhuko tigana nake nyita magana mau matatu igana rimwe nyita mwana wake hari athi mwakithie coka igana rĩa kerĩ rĩhĩra mwana mucuha na igana rĩa gatatũ bouncing castle mwana ũcio wa mwĩka ũguo nyina ngoroba ya gatano ona ũrĩa mwana wake akenire mena mũndũ mũgeni agateng'era tondũ ngĩtũraciti mũgũrũki barabara mwana waku agateng'era agatiga njohi agoka kũrĩ mwana nĩkĩ mwĩre akinye thĩ igĩre mwana mucuha oya mwana mũtindĩke ũgĩtindĩka mwana mucuha-inĩ athiaga na ngoro yaku agĩcoka acokaga na ngoro ya nyina munyage toka hapa chifike let's go akahuria mwari kana kanini magathie nako nako ndukana na stranger ringi kana gathia kabate lakini ma'am you could have said bye to uncle nina gakunyania don't want this kind of nonsense let's go magathie utuko ucio mwana wekira campaign mwana murakaru what's wrong mommy I miss my uncle audira magana matatu korona nyina ngabera kirimote keka mwana wega uthirika mwana musu hagathie agicoka oka na ngoro ya mami niri yatokerekia twandiro ndibo niri ndako niri tu hairathimo siri metu imefu siri fuka ite hadi au siri imefufuka imetobolewa rekea tuna bugu ino kwenda mundu kumwendera ruciaro ongetiukenie mwana wa mundu ona nyina atakwendete toko twi nawe wewe thiukenie mwana na nie ngenie nyina nyina hafo soko yore wendete mwana tondu wendete mwana nduginyita mwana wake kia hinya no nyendete nyina no ndue mwana wake ni muiru wa nyina na huthire nyina na mwana komurira mundu kumwenda Ngai ahana uguo ona ungitungata no rire nike onaga dini cio itaria Kristiano religion itekweta haha no of Friday ni mehingaga na mareka gukinya hindi ya ona Nairobi wakora thaa 8 thaa 9 thaa 10 na hindi ya mweri hindi na Krishna matiriaga micere ya kwihinga na nyama magacoka makanyita 8,000 makoga story kwa Kristiano ndio ndo ciana cia ngoriai tonyo inyua Kristiano muri haruna mutiria heani no mwikai mwega akamunengera mukamwira Ngai amurathime mukiwa Ngai amurathime ni mwendeke mureka
nĩ gũtwara ũrigithathi wanyu mũrakũrania mũkaũneana nĩgetha okorwo nĩ ciringi milioni rũciũ akendia milioni 2 tondũ amera Ngai amahe kĩndũ na kĩngĩ igai marorathimwo ingorota ya Jesu rathimwo mwana ũrigithathi mũkaneana ũrĩa ũkũheire 50 akana 50 ĩngĩ ũrĩa ũkũheire milioni akana milioni ĩngĩ nĩkĩo maratonga mũno tondũ nĩ moĩ gwĩka wega ndĩragwo nĩ mũndũ wĩ Nazarethi ũmwĩke wega na ndũkamũdespise na ndũkamũthirĩkie Christmas ĩno hingũra account ya tha account ya tha hingũragwo na gũtũma mũndũ kũrĩ Ngai amũrathime na maita maingĩ ti mbia iheanagwo watigana mbia nĩ cirĩ maũndũ maingĩ attached no ũkorwo na ciringi 30 kana 50 ũthiĩ ũkore mũtumia handũ mboga igĩkerwo ũthiĩ ũgũre iembe rĩa ciringi 20 maembe nĩkuo meru uge atĩrĩrĩ icio ingĩ 30 rĩ nĩ ndarĩhĩra cũcũ ũyũ kabici ũmũrĩhire kabici nĩ igũca ũndũ mũnene ũkĩo mũrete kĩbaũ na 10 icio kabici atiguaga kabici ciaku ciothe ya spinach cũcũ nĩ ndakũrĩhĩra na nĩ 30 tu igĩkerwo ũguo igĩkarĩka gũkerwo arĩgwo tarĩ 400 ati ona ekũdaca ciringi 10 ciruka ci 30 yani akĩrĩa hwainĩ akĩgiria maithori warĩo Ngai waku nĩ arĩo kwende mũtumia ũcio ndagakũrĩha no nĩ harĩ cigwe kuga atĩ ona arĩa njiarĩte matirĩ manyuma na thome Ngai arogwĩka wega ona wĩ ngari ĩrege bureki ĩkahorera tauma kũrĩithia horeretio nĩ Ngai nĩ tondũ he ihoya ya mũndũ mũhũthũ wendete Ngai wakũheire cover Ngai arokũroraga hingũra account ya tha tũtige tũkandũrĩka cia Nairobi ĩkĩra ngoro ya mũndũ thayũ na mũthĩ ndarĩ mũndũ maritũ mũno because this is a true gospel ũyũ nĩguo hora Jesu atigĩte waragio na ndĩraria ũhoro ũtũ Christmas nĩ tũteng'eririe mũno twatongana nĩ wega no tũtigakinye hĩndĩ tũkũranie humanity na superficiality tũtigakũranie ũmũndũ na ũindo indo nĩ njega no ririkane itiokĩte nĩgetha cieherie ũmũndũ ciokĩte cikĩre ũmũndũ hinya so haroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi ũngĩthoma hau kĩanda Nathanieli oire magũrũ agĩthiĩ kũrora nĩkĩ kĩega kĩngiuma Jesu akĩmwĩra Nathanieli ona rĩrĩa uma kamũgandi-inĩ rĩ no ngũkũine nĩ gũkuonaga ona tondũ kũnyaranaga no kũiguaga rĩu oka harĩ niĩ nĩgetha ngũrathime akĩheo kĩrathimo ũrĩa ekũrumaga nĩkĩ kĩega hopeless kĩngima Nazarethi nĩkĩ kĩega kĩngima kĩmwĩrĩtu wa 80 nĩkĩ kĩega kĩngima kĩngima rĩa nyina ũrĩa wa muna nĩkĩ kĩega kĩngima kĩwake wa Wacirũ nĩkĩ kĩega kĩngima kĩngima kĩng'ori nĩkĩ kĩega kĩngima kwa ng'ania nĩkĩ kĩega kĩngima kwĩ mũndũ kĩete kĩrathi kĩna when people ask na kũnyanya ciugo ta icio Ngai amadisapprovaga tondũ Jesu ũyũ wanyanyaga Nathanieli akinya he mwathani akorire atĩ mwathani ũngĩ mũrathima kĩrĩa gĩkũrumagwo nĩkĩo kĩamũteithirie ndũkanamake nĩarĩa makũrumaga o ta brother cia Jusufu rĩrĩa yarĩ Nazarethi matukũ make ma humility agaikio irima one day nĩ mahũtire oĩ kũhũnia kana magĩthiĩ njaga oĩ kũhumba kana makĩrwara mũrimũ oĩ kũhonia imo siku ya kuonana kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuonana na matihagia ngoro ya mũndũ no kamenyaga tũgacemania nao twerũhĩirio riri na kĩrĩgĩrĩro nĩ Ngai na tondũ nĩ mahinda maitũ matigĩtie sekendi nini mũno harĩ ũndũ kwenda gwĩka mũndũ wĩtagwo barothi nĩgetha tũmenye Ngai witũ tũrathimaga nĩ watũrutaga thĩinĩ wa mũcayo na thĩinĩ wa kĩnyararo tũkĩrĩkĩria maũndũ ma sunset ya mwaka wa 2024 twĩ ha mũthia-inĩ hakĩrwo atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo ndari na ũreke thome ndari ĩno nĩ kwenda mũndũ ũcio maandĩka hau ndĩrona messages are coming thick and fast. The only final quotation I'm making tonight is in our Numbers 14:28. Dari? 14:28. Ona mbere ya dari tigana dari for now. Reke tuguthuke muno Genesis. Genesis 18 verse 20 and 21. Verse 20 and 21. Chapter number 18. Muhari wa 20 na 21. 2021. Thome. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ Ngai ũraria. Mũkayo wĩgiĩ Sodomu na Gomora nĩ mũnene mũno. Wao nĩ mũru mũno. Nĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ ngũikũrũka thĩ nyone kana ũũru ũrĩa mekĩte nĩ ũigana ikaya rĩrĩa rĩnginyĩire. Na akorwo tiguo rĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Reke ngwĩre barothi ndũkanamake ona rĩrĩa matukũ maku ma humility ma humble beginning. Never despise your humble beginning. Ndũkanamake ona rĩrĩa andũ makanyitana moko nĩgetha mahoe nĩgetha ũthire. Tidonye barothi no maroka raheana no manyumba haraka na biana cia Illuminati igenyo cioka cima kwa ngoma ina ngoma ahunjagia na miheho gukaonoko nyenda kumenya maundu manoki no migunda marendia mendagia ate kwina ng'aragu rĩu andũ mahũtire magire mbia ikonomi yarituha akanya na andũ metukanitie reke ngwire Ngai no arĩ manĩka yani mahũthagia Ngai tarĩ bunduki
Tinigetha make. The question is Faruthi. Thaici ingiuga atiriri nyuma na thimu. Yes. Haha na yaiywo. Nguri kiuria. Ni unjiite thimu. Thaici twi ha. Ndunjiite. Ingiuga nyuma na thimu yaiywo. No ria wajia thimu ndekinya muci atakuite ri no watuinuka we. Goinuka yabi. Tondu yete. Niki tumago ne no kwa Ngai ati ndaigo Faruthi ni ukona ria kuona. Ni tondu wikite na ndwikite. Kuma hau ukambia kumaka. Kari tondu wangania. Ngai yakwa muguruki. O ria rwakaigua. Turonio haha ati Ngai akiuga atiriri ati waganu wa Sodomu na Gomora ni mukinyiriire na Ngai nionaga no handu ha eke uria ikaya ria hanaga akiuga ni ndathie ngaroreka niguo Ngai witu ndathikagiriria muhahi koguo mundu wothe wa muhahi ukuintimiditaga na muhahi ndiraiguire ng'ani areka etukanirie ni mukuona kuhana andu acio social media keyboard warriors na guruki na arogia tunua aria maragia ciugo hiana tarima na makahuthira citation ya mandiko ma Ngai ari maheni ko justify their evil cause matikana gwikire hahu magirie wikiro kwendaga gwika ndukana intimidate ni ciugo cia mathara because Ngai witu na ngirwo uru waku niokaga go confirm kana niguo oiga Sodomu na Gomora nimekite na gugakaiwo muno waganu ukahaiwo gakinya matu iguru no itano ya rohirwa magetha tetwara kuo ngone kana niguo kana tiguo Ngai witu ndaktaga na emotions. God is not emotional. God is not sensual. He is spiritual. Ahothagira meciria ahothagira ngoro na ugi wa roho no ndo horo ucio ri watua gwika wega continue doing and you owe nobody no explanation. Ndukana taririe andu acio the no makundirirwo kiaria muno urigane ole gwika undu go and do it. God is going to validate you and time will vindicate you. Ngai na mahinda ni magagutua mundu mwagiriru maithini maria makunyanyaga ndukae kumena Ngai matuko makuma na Sarethi. Ino ni Christmas ndui mukari aki na tiga Christmas kera ni korikiro imire ni mwara kudana hetu kororendaga na January ni weno nduri bia cia guthii na mbere ona cia gucokera ndui na ni kuria kimara hetukire ona kana hacokerete to gutire bia cia kumutwara secondary haria warora ndugakinya hindi urume mwana waku ni kuhetwo ko tari na bia ndukana rume kindu kiega ni tondu wondu wa maheni shetani ndakana kuhingice ati ukinya hindi ugure ngari ya milioni 1 milioni 10 ucio kinya handu ria Ngai to ndagure no ri maguta mariumaga ku ndukana kinya hindi ugie ciana ithano urumaga Ngai marĩrĩa gaki ndukana kinya hindi urume kĩrathimo kĩa Ngai ni tondu wa cheap pleasures of sin ni tondu mahindu mahinya maundu mahuthu ma mahia ma shaitani. Don't be derailed. Ndugathengio reri iguru. Ngai witu mwambiriria wa wira mwega ni okana na kaurikia ungienda kumenya niguo matuko maku mohuthu na ndukana cokeruo ini Ngai akuruto gathie pio na ndukana o anybody apology ungiuma nyumba ya 10,000 uthie nyumba ya 20,000 mane cionekanaga with the same struggle ya 10,000 ungiuma nyumba ya 20,000 uthie ya 100,000 o struggleaga ora wa struggleaga wi nyumba ya 20,000 no ngiuma nyumba ya 100,000 ucoke ya 10,000 iria naite waciona ukagera hako kijitaka ng'ethe. If you scale down ategetha save kana unyite mutumia na ciana utethi gukwino nigetha one bia cia sherehe nige gwire January utaongea hiyo kitu na haita kutoka rege ruta wira ucio nginya rithigithigi ni athogothanagia nigetha ndukamene matuko maku ma humbleness ma humility nigetha wikare na Ngai ukimenyaga undu umwe sabaci no irio ni ngui umuthi rucio ni ukaria na cigarette ndukae kunyanya matuko maku ma wagi ino ni thiguku ndukura mutu kuma Ngai ni atumanaga ino ni thiguku ndukura ngocia thiguku kuma Ngai ni atumanaga no kenda Ngai atumane thie hari mundu ungi utari umuhe kindu akore Ngai akurathime ihoya riake ni rikaiguo gukira riaku na Ngai ni agakuhe 25 tarakinya ungienda wega mweri wa 12 thio taithie mundu kuria thiguku ya 12 Ngai ni agatuma uria 25 ni tondu kiama kia mwaka uyu gitikario mwaka ukite Ngai witu ndendaga thiri tondu thiri ni ukombo uria wothe weka wega mwaka uyu ukuriho mwaka uyu ko thie mweri wa 12 hutia ngoro ya mundu 25 ni ukaria wega mambura mari iguru Ngai ni agawika wega okoro mundu wanyu murwaru na mwamenya 25 thimu karia thiguku ena cancer na ndarabrithi thie 12 uteithie wene wina cancer ona koni thini wa woro tumangiri 3 wene athie aria na nyue 12 thikara thondekwo Ngai akogirire wanyu 25 muno te haruto biopsy ya rorwo ri atwikire tumor yake ti malignant ni handu arigitwe munini na aratemwo harahihinywo na haraibuka ni okire thiguku ni turathinjira mburi Ngai witu ti muri anguru ndirakwira uhe ndirakwira Faruthi thio hutie ngoro ya mundu urabatara ihoya yake ri kwariririe oko ni ndwarie kwanyu teithia murwaru oko ni ngaragu kwanyu teithia mundu na ngaragu mundu ateithagia mundu takamuteithia ungiana thina tha ici uthia kwa MCA akwebia MC agya thina ndacoka gwaku we aheire athia kwi governor agabia ndathia kwi MCA athia kwi president agabia ndathia kwi governor athia China
koguo uria wateithirie ti ugaũteithia ugateithia ndũngĩ wĩ igũrũ rĩaku tondũ uria wateithirie wĩ igũrũ rĩake ndũkamũteithia agũkĩre nĩgetha gũteithagie ona wamũteithia ũrĩkorwo wĩ igũrũ rĩake Ngai ndakareka ũhetũkwo nĩ mũndũ wateithirie atĩ ndamũteithirie ndĩite ndĩbote etwendi ngĩmũteithia gĩthigana Ngai ndagetĩkĩra nĩgetha ndũkamene kũheana kuo wĩbote wateithia mũndũ wa twendi ũkaga 30 nawe waigana agagũteithia ũgathiĩ 60 koguo arĩa wateithirie matigagũteithia arĩa wanathira mathiko matigagũkĩra ndagĩtarĩ ũrĩa wagũthĩnjire ũkĩgĩa mwana ndũkamũthĩnja agĩe wake ũrĩa wagũtwarire nĩgetha ũkagimare December ndũkamũtwara akagimare arĩa othe wanateithia matigagũkĩra Ngai akarehe angĩ ĩkarega wĩ Nazarethi nĩ ya mũndũ ũngĩ mũke wega Nazarethi yaku Ngai agũtũmĩra mũndũ hingũra account ya tha kiumia gĩkĩ na mweri ũyũ ũtũme mũndũ wĩna thĩna akwĩre Ngai akũrathime ciugo icio nĩ ũgacirĩra kwĩna mũrimũ na kwĩna gĩkuũ na kwĩna ruo na kwĩna ng'aragu na kwĩna marũni na mathirĩ ona kwĩna rejection na delay na stagnation Ngai nĩ agagwĩkĩra ũndũ ũgirie maithori wĩre Ngai nĩ ma nĩ kũrĩ mũthenya ũngĩ wa kuonana tũgacemania na matũthihirie ngoro twerũhĩire ũriri na kĩrĩgĩro nĩ Ngai that's a powerful sermon ona wĩ Nazarethi nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngiuma ona wĩ na ciringi 10 nĩ nyingĩ tondũ he mũndũ ũrabatara 5 ona ũtarĩ na ciringi ona ĩmwe kwaga kũu nĩ kũingĩ mũno tondũ mũndũ araburiza Wanaenda na fuliza neko era ko mutari kinya thimu yabo fuliza in every bad case scenario always remember was could have happened had all the horuri menyaga hena horu makire hagira hanikire tigari Ngai ori mwena waku wamenya uguo maundu mothe marutithagia wira kwa wega nigetha Ngai agucori ciana ciake ndikora maundu maingi kugu ona mwana uyu gutwarire ronka ndari hindi akangure aroka Gotire ndi mwana cyaku atutuye mbaze watora. Uthwe Ngai aguteye njiho ukanga wagenia muno. Ati wohe ngari ikire maguta. Ukahe mwana na ti mutumia mociarite nake na ti wanyu. Na mwana ucio nagi marage ciana ndagacieta we. Ageta nyina. Ko uheanire handu tagacokire katho ni andu acio. Thiri ucio tigire Ngai. Muthuri ngwire. Mwaka utanaruga ithuothe turutaga wira nawe. Hari undu gwikirwo tuigue wiru. Kiumeria. Hari undu gwikirwo tondu githie baruthi ndinathie nawe. Macio mothe wikire tigwa wife mwana waku na ti kambuni ino ona ti kambuni ino ya thauthi wa thayu ona ti reverend oti kanitha wanyu it was God only uguteithirie guthie na koraku ndina ruo ndona reco ni ruo uteithie mwana reni agirie maithori agekegeranio ndagacokere athekire turiri hatu athoma ri hau Ibrahimu ri bomakie athoma Ibrahimu nigetha Ngai athia kanina na Sodom akoretwo ati Ibrahimu egeti-ini akiona athuri atatu mokite no mwari Jehova Rodi ndio mona ta story nyingi muno rore verse number 1 muthenya umwe Jehova ni imirire Ibrahimu riria ikarite muromo-ini wa hema yake hakuhi na mitire mene ya migandi ya mamure ihinda ria miaraho na riri Ibrahimu atira maithori akiona andu atatu umwari Jehova Ngai ni okagora uguo ta muthuri by the way no tukare nawe haha akumirire tugikara na ruthi haha na Ngai muthenya umwe twekaga show nawe kuri hindi utakorwo ari we Ngai agutonye no kobarithira rikuo Ngai agutonye nigetha ngitungata haha ri ndirakuonia maguta makwa manyiri JCM nimo mararia itekumenya we niwe Ngai mwene maguta macio Ngai ni aharukagia mwiri wa mundu aikora tanya thini wa ndutura eroho aikora tanya thini wa munda kana barathi ne karia hindi ya baramu no atonye thini wa baruthi muthenya mutukare nawe haha gwendagirie guone wacho mandiko na hindi ndi Ngai wi thini waku ni no njuke haha baruthi jaria andu mathikagiririe ona kiaragia tarara na matakuruka na ki na ndamenya Ngai muthenya ucio ti hindi ciothe ni kuri muthenya umwe mundu makahuthura Ngai utoy nu na tondu iniri mikagacua hindi ciothe wa treat andu othe tari Ngai ti kuma worship but to make them happy ndoi muthenya uria Ngai akagera haku mari athuri atatu ati agitira maitho akiona marugamite hakuhi nake riria amonire na matiare gwake magithome iyo ni kiambiriria 18 mwari wa hemwe akoma wigue muthuri muthenya umwe Jehova ni imirire Ibrahimu riria ikarite muromo-ini wa hema yake hakuhi na miti iria minene ya migandi ya mamure ihinda ria miaraho na riri Ibrahimu tori akiona andu atatu marugamite hakuhi nake riria amonire akiuma muromo-ini wa hema yake agithie kumatunga na giturumithia uthio wake kuri andu matari discernment ya kumenya ria Ngai okite wewe ni nyaciara wewe ni muiru wewe ni boyfriend cia mwari matimenya Ngai kumu discern Ngai aroko discerning power ndukana muturiti ng'ombe na ndio ni Ngai okire ndobona ukienda akiuga atiriri mwathi wakwa angikorwo ni ndetikirika maitho-ini maku ndukahetuke ndungata yaku ndaguthia ku Ngai ni kuri hindi Ngai akahegera hanyu
bro umuone oti kwanyu guka niko gya guthiaga na no athie gwitwo muhoreri ugo tiko kiroguo hinda ngai ni riega agoka riega na athie ngai ndathia kurota wero welcome ngai nderikagiriria ngai ni kuhaijako since the days of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence and the violent only take it by force. Kuma hindi amjona mwatithania uthamaki wa ngai no kuginyano na agiginyani ni magwitagira kuma ugatagira kihinya koguo uyu ni angiathie kure guthiaga uyu ni kumutindika gicerera ria angi nduka ngai ni gwetwetagwo ngai nderikagiriria ngai yakoni mwitei roho ngai ni mwitei ukira muhiki roho ngai ni mwitei ukira muhiki ndome akimuringiriria number 4 reke toy tonini turehwo na inyuothe mwithambe maguru na muhuruke kiruini kia muti uyu marambe maguru ni kihandu ha moko kandu maria na maguru marambe maguru niki tondu thiini wa culture Judaism mundu angiathire gwaku arakare niwe arigithagia maguru thi wekwira bati mukigathi mumwo kindu itura riu mukarigithia maguru na muthenya wa Sira Turo na Sidoni na Korazini ni wakwa gwikwegega ukira bururi ucio to makahotwo ni kirumi riu amenyaga atiriri handu ha marigithie maguru rukungu kwamba kubathambia riu mangiringithia matire ndewa wori mundu akaria maguru atia ungitia na ni nganagia andu muno nginya kanitha-ini ndukanahurire mundu thimu wambie problem ona imurakaru ndakore terere Kimani tiga horera hure mundu murie hello mwatinda atia tina uru we handu tungiaria ni hindi thibitari mutumia murwaru o pole ni kunjariria no tidagathire komeno tiga gutengera kuri ni kwega ndigwira kumenya wagira undunya riu ndakwira atiriri ni funny mati kwaria wega ngutiga ndi maundu magiite muno uyu amba kumeka wega nigetha muherie kasi amuherie handu riu no kongita na uru waririo wega ndukiaria uru riu amuruta you have removed the wind from the sail niweheria ruhuho thini wa gataru gake gatingithi kuria guthiaga nikahorera ngethome haha mwire kunde tumai we atiriri na nie thie ndimurere kindu gia kuria nigetha mucokwo ni hinya kuona ati ni mwagioka kwa ndungata yanyu niguo mucoke mukaga ngai ndeguthia kwa Ibrahimu eguthia Sodom gucina Ibrahimu amwita the question is ngai agithi gucina ri akuaga mai ma kuhoria kana gibiriti awakia ona no arugamio horera ngai athi gucina agithi gucina ri kundu ri akuaga mai ma kuhoria kuria athi gucina ri kana ngo na kibiriti akwakia mwaki wathi gucina kuake mai kana kibiriti mwathia gewe uguo athi gucina kiuria ni giki tondu riri athi Sodom kura kibiriti kwa kwite mwaki na kihuruto ria gucina no Ibrahimu ni amenya undu umwe ona ikoro ngai athi gucina Sodom ndaja kindu kiega giakwa ni ngai rire offended na karakara ni akwatigite kindu kiega kia mwana wake tondu Sodom athite kunina ciana cia Sodom no athi Ibrahimu handu akunina mwana akiheana mwana ngirigwa atiri mwana wa kuheana ri aruta ku na gutite kunina ciene ngai no athi agatahe mundu indo na ati gia kuhe ngai ona agithi kuragana yakuaga muoyo athi kuraga ciana na uyu ni amurugira irio na to yokuite andu moya atiriri to ngai athi Sodom kuraga andu kiria akuite ni power so ya gutemenga athuri migongo aria mena migongo miumu kuma hau rahuta na baruti cia gwatora mahiga namba 3 power so namba 4 AK47 na G3 namba 5 tuhiu namba 6 mahiga namba 7 kihurutero ya kuhuruta mwaki na makara na ngo andu mecire ngai athiaga uguo kuninana no ngai agithi kuninana ni hari kamuhuko ga thini getagwo kabangue akuite mwana ona agithi kuraga ciana tondu handu ha kuraga mwana wa Ibrahimu tororaga cia Sodomu athi wa Ibrahimu akuite ruhiu rwa kuraga amuheire mwana ndoragire ngai no oke Kenya kunina Kenya akurathime ngai no oke kuharia andu agutongie ngai ni akuaga na kamuhuko getagwo kabangue aria matura Nazareth metereire ngai ni amekaga wega that day akirahana Sara aigua theka maria huna ndamahoire matiahoire mwana maria mahuna onio mera ni athuri kundu gutire mwana makira Sara no atheka no ni kacoka to imagine ngai yoka gwaku amwita ria mbere ehe invitation ya ria keri thie kundu gumrathi mwito 2015 muteithia andu cio mena thina ciana cia ngoriai ngai ni akehe appointment gwaku mweri 1 January utamwitite ugenda ngai yoka ndagatumane ti ngai yoka ndagatumane ucio ni guruki ngai ticibo umugabaga etatumia kiama ti ngai yoka ndagatumane ucio ti muru wa nyukwa ngai twakwa giota mwana ngai ti candidate ya kirathi kianyu ngai ti mwalimu wa Sunday
acha ngai ni ngai na ndetagwo na kanua atare kunwo thimo ungenda okay the only invitation ya gwita ngai ni gwika wega mamuhe mugate ngai gatiriri na guku next year ida tariri ni tugacoka ni ukwenda 2025 December cigana December 10 tugakorwo wi handu wi murathime umuthi riwa ritanacoka ngo make sure he mundu ara ciringi 10 ona ko ni credit ciaku. The next year data riri ni guarantee to gati riri ungijika wega umuthi ni ngacoka next year data riri which means ndungikwa January ngari no igaragara ume because you have appointment with destiny ikawega urekwo tore muoyo to Ngai nekora ni agacoka na ndangicoka gukora mbirira ku ni gutora muoyo ndogukua ona wina Sarethi ikawega mari na Sarethi hambo matiari na mwana no ni marahe Ngai ya kuria mahe Ngai ya kuria matari mwana nigetha marathimo akagakira thimo. That's food for thought. Christmas ino hutia ngoro ya mundu utume mundu akwire Ngai akurathime whichever way mutumia mukuru gicagi hutia ngoro yake ona wina ngari na ni theru imite kawoci na ni mutumia mukuru muikie ngari ona ko na makara kana tuku ona utuhuruje umugure ngori igiri cia makara muikie ngari yo ya goro na ndirakuraga. God bless you. Toi Toti ari twara kumuthamaki mwatha ni watwariria na ni tugegetie to ni witagwo no goka na watwira ati andu no morie niki kega kigima na Sarethi no we no maprove wrong andu angi mangiuria niki kega kimaga thiini witu ndioka maprove wrong tutwite ega no ithuĩ tũngĩũria nĩkĩ kĩega kĩgima thĩinĩ witũ no tũkaire kĩrumi handũ ha kwĩ doubt tũkae kĩrumi reke angĩ matũ doubt matũgaithie kĩrathimo tũhotithie thigũkũ ĩno gũtũma mũndũ agirie maithori na twĩre thank you God bless you nĩgetha tũhingũre akaunti ya tha na kĩrĩa tũkahoya ũgatũheaga kĩrĩa ũkanua na gũtirĩ mũndũ ũkoha ihu rĩa kĩĩrĩgĩrĩro ũkagĩa na miscarriage tondũ roho wa Ngai ndahunithagia mbegũ iria hiranaga tũhithe na kambuni na management ĩno yothe na arata aitũ othe mũthamaki kanitha wa JCM ya Nyeri mirathime na ngĩmarĩria ũreke ndĩmeyage ũrenda kũrenda kuguo matuĩke wendaga matuĩke rathima barothi wa thayũ matũteithie kũhũthagĩra platform ĩno na nene gũkĩra ĩno ĩrĩa kũmatua kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega rathima kĩama gĩothe na commitment na committee na management ona ya Marriage Adventures andũ meigĩrĩre mũrigo wa kanitha na ngiri cia andũ matongagie handũ wa matongie o ene na arĩa matwĩrorera meet them, oh God, at their point of need tondũ na Sarethi kwao nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuma mwaka ũtanaruga makeni Christmas ĩno tũgũtĩe January mwaka wa kĩrathimo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Kuri mundu wothe ratũrũmĩrĩra na mundu wothe uma kĩrathi. Thank you muno Sami Chef kũrĩa Enchura Resort. Asante sana. Thank you muno makĩria Lea Wambui, Princess Hadassa, Gracie Bonica Collections, Murugetonga Moirainbag, Regina David, Susan Iborthegio, Anlin Mwina Esther Kinge, asante sana. Mary Mai na Wanguido Ngorecho, thank you. Ategwa Susan Ostergaard gwetagwo Kabagi. So go joye terere su. Ate ira turagira terere. Ate he mutumia etagwo Susan na Joanna na Mariamu mari na ngoma. Aja terere. Taba udoreka na ngoma ya thino Susan kana yo imire. Vekete kagwa ndatheka ngari ndari mwana kuikira studio. She's an amazing woman. Anyway, to kaba guikiria no tutanaikĩria na mbere ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku ni 0724 Z2423 723 or 0723 575 575 263 263. That is 0723 575 263. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. John Mureithi Ndirango niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku ũkĩruta offering mwana ũgĩtombe tũikĩrie. Naomi Thegio mwena mũndũ gwĩtwo Elizabeth Wanjiru, Irene James Kanuthu, asante sana. Tombe tũikĩrie tũgũgĩcokerera kahinda gatarĩ ndĩho tũtiraikĩria by the way. Thutha ũyũ maũndũ ma gũikĩria na mathiĩte magĩthiraga. Gwĩcia nĩ kwasha 2025. Yes. Gũthirio koragwo na break by the way. Ona baya tũrathiĩ tũrĩga na break. Tũrĩthia back to back. By the way. These are no longer the days of shallowness. Ti mahinda ma gweterera. Nĩ kũigĩrĩra. Nĩ gwaka ũraka. Nĩ ũrathomithia. Kwĩna ũhiki, kwĩna graduation, kwĩna ordination. Ũrĩkorwo na wiki ihũrĩte. Ngai ndakũhe wiki ya kũhurũka. No nĩ cia gũtonga back to back. Yes. Okiuma wĩra gũkũ wĩna gũkũ. Nĩ gũthiĩ. Good.
Very good. Leo tukiri haha na ndenda gukaribisha CEO Maliland. Yes. Nigetha tukihingia mwaka uyu wa 2025 24 wega muno Gairo we okay ni mudiragira studio B getheka iko ihana uguo no no na sarebi anyway, thank you for patience bro, very powerful. Asante sana gatho nyingi muno makiria yes ndia kukaribisha CEO nigetha mwana ule wa studio B atugeithia. Yes, karibu sana CEO. Thank you muno Faruthi Namtugatiri. Yes, ni ndi mwana wa studio B no ngwenda kugeithia mwirori wa Faruthi wa Thao TV andu hothe ari ndi murani ndi mwagenya menyereire nigo family yakwa na marira ndithu turiega. yes na twathina mbere gukenera gena mucokeria ngatho. Yes, very good. Nithio tina uri kuma itigana ria muthenya wa ira na tugacokeria Ngai ngatho tondu rimwe na rimwe he maundu Ngai ekaga agatugegio na ithui na ningenaga ukiuga uguo ningenaga ukiuga statement te he maundu Ngai ekaga akugegia ona ngari gukari kiwikite exactly do I really deserve Ngai agakwegeka nika nikega na Ngai agikwegeka ri umenye ndu mundu ugetheka ri utheka tondu ni wegekwo ndu Ngai agikwega ko theke ri he kaundu agwikite he kaundu agwikite atumukene riu anyway reke twarie cia kuria mwena wa Hurlingham Hurlingham ni tondu Townview. Hurlingham Townview Estate riu Ngai no athiite na mbere na gutwika wega no ni gwendaga CEO amberi hanini horo wigia Hurlingham tondu no amenya ni memba riu no amenya na itura ri nio mamba kwaria ni sawa. Thank you Faruthi. Ngwenda kwariria aria matwiroreire uhoro wa itura ritagwo Hurlingham. Ndirareta mukorereire Hurlingham. Yes. Hurlingham Townview Estate ura mwena wa Kaewa na ngwaria ndeta muikariri giti kwa kahinda chair kamwira mathuranite members tondu nikoro wa kahinda no agikindirwo agikira giti wega ngwaria ndi muikariri giti wa kahinda wa kuria Hurlingham ni tondu Ngai niekite maundu mega na twacokeria Ngai ngatho. Project ino ya Hurlingham turamehingurire wiki imwe thiru actually muthenya wa ira niguo turaninire wiki imwe. Yes, na niguo gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa wega wake ni tondu that project yes ire turagwa turamararia muno na rekero turario ugu Faruthi project iyo tigarite buroti imwe atereri. yes tugithie kuria muthenya wa ira kuratigarite buroti 30%. actually not that tondu umenye he andu marari sambite no matirarihite. yes iria itarari ngure irari nyanya ri itari ngure iria irari sambitwo itari ndihe ni inya. yes ciothe iragurirwo icio iri sambitwo irarihirwo ici ingi iragurwo ciothe iratigara imwe. Riu ici twi haha mitambo-ini turari horo wa buroti imwe uthi mundu kwa igiri angenda reke no guturaria Faruthi ri no njire andu mundu uraigithitie no ndakwa twari hari mbere yorite no goko ni sort office ni gatho umenye kana hena kamwanya ga kuriha na actually ni wega tuge he mundu kiugo kiu kiranene heire aragura inya wike no kiugo ri kiugo kiu johana mbere he mundu umagira agoka kwa muhothi akagira haya kigongona-ini ona gutetetie muhothi akaigwa ni ahotwo ona mungimuingata kana mumuhure muthenya umwe ngirorera headquarter ri ni murumiriri muno wa headquarter JCN he muthenya ndiu niki kiarutagwo ni mundu anga wateithagiririo no mundu umwe handu ha guteithĩrĩria ndienda kuhonoka akiundu gwaterera ndikehonoke thaa ici riu ri kire kianganini ri tiwe wiki kwari na angi mendaga kuhonoka hindi iyo mbere ya kuhunjitio gutai kwa hunjia yani gieko ya compassion kia mahutia kugora mahutia ni kiundu ona thina undu tureka ona kiundu giki kia Hurlingham hari andu kirathi kihutĩtie gikamanenehera na reke ngwire Faruthi ni uhoro he undu wangenirie na munjitikirie njarie nditabatia mutungatiri
ni tondu ni twehereirie andu uhoro wa doubt na uhoro wa the fear to invest na uhoro ucio ni nyonaga mundu witwo CEO na tikumuraha rokerio haha na nioi na it is in record ni aruaga muno na roho wa guoya na roho wa gwitigira the fear ona ni mbere tukwigicana nake to ndugu muno na to respect na to tuhanire muno aigwete ndina fear na mundu makomanyire kaja tiriri kama turigia mbeca njega turia mbere ngitha uthi kwambiriria ndu kanze amenya mundu mundu kahana gata kungikoro ngoro mufundithĩtie maundu ma niwe ani okay tondu ni ri ona tugiuka riara-ini ri riari na guoya yanjuragia andu magure brought YouTube hau yani tuikira riara-ini andu merore uguo magure but the transition no ndiracokeria ngai ngatho tondu wa baruthi kubundithia tondu nyatumire nyanjiririe guoya ucio na ni ngai akindeithia gutuma agie na courage ya kuonekana mbere ya kamera tukendia brought andu maiguaga thauti mamerire uria irauma ri gucia meciragia mundu ucio ona no kwa kona ciongo ithatu tondu thauti ya mundu uyo urari mundu muno munene muno very heavy sound ni wa mbere kumure mitambo-ini twathite nake na wabui wa jihia kuria gwetagwo Sipini wa mutumia twarita muno wetagwo nyina wa Mboco wetagwo nyina wa Mboco kunugo twathire tugikaga skit ka mbere hau ni baruthi onekanire mbere andu makirigo haiya ono wetagwo baruthi kana ona thutha ucio ngai okite akamuhe kare nyone kanaga kwaria mbere ya andu ari investors amarira kwaria mbere ya andu atwiteregete ndenda kwaria atakurekana kure studio agicokere ngai ngatho tondu riri ngirahira mawega maria mothe ndanagika ri ucio no undu umwe ngikite hatiari handu hauthwe in fact ni kuririkana riri guthie wega live gionekana twathie haria Kisaju 1 tukendia hau ni hondonekanire wega Kisaju 1 mutungatari guhe karugano ri ni handu twathire tukendia broti na tutioekaine actually tukendia project yari hau twendagia broti 1.5 tukenderia andu mari ho wena makirikia kugura hau no horo tunekanire mbere gicoka thutha mwaka umwe ngikora broti ciroma milioni 3 icio twendirie na ndiye atiriri mundu nyetigagiria kamwe bale undu ucio ni turaririira nawe na ndirarakara muno tondu ndagerete ho Friday ngithie kundu witagwo Kajiado nyendaga na ingithie tondu ni nyona kiganda kiu gitagwo Capital Block nyamba kwihugura mwana uyu ungi ni tuhana no gwikita wona reke kuire tondu mundu 100 meters 100 meters makinya kuma highway-ini no tondu ndarakarire muno nyundu wa gukorwo ati project iyo twathire tukiendia 1.5 rima milioni 3 ri ndacokire ngai akiheka mugura kage kari ro hau mbere na tukikahere torere muno retagwo Barozi Ridge na Barozi Ridge twendagia ke was it 2 million twendagia milioni 2.5 yes na ciare broti 12 no ino tore hareri ogo heri twathi kwambiriria ri twaitora tukiona itura nile cenjia twendie broti nyangira baruthi ni tumire tuinuke na tukiinuka tugitiga twacokia twahinga gate broti icio cirio ho na neho uregura rina igire na neho uregura kauge kigatiriri ndohemo ya Christmas ona ndiracenjia tie mwe igiri tondu ni ndiaraje ya kugura kia kimwe ni njira andu aya ni handu hothe ngurite broti ndire broti imwe nginya Edeni nginya haria njigaraga nginya ene hoya ni kindu kiu gia kuthura broti imwe tondu ndiraga atiriri handu haingi tu ni gwoka apartment ire ni ngubatara parking ndenda mendete indo special haya handu haingi gatua kwendi hage atuike primary ni ngaturwo muno nyendetie broti imwe ikondi na igire ni ngona bei njega riu ri kuguona hau ri ona Christmas ri ndiandikane amwe akoni no wega ni nganagira ngai tondu ni ndimufundithitie ati gukona indo igire kana tutima hitia na tingoma acha gukona broti igire tuinya icio tingoma actually ni kirathimo double kogo nyathite wete no no ni mucokagiria ngatho amongst andu ari othe hihi angiuga arerete they wa investment I'm one of them and I might be among the best kurure angiuga na mwanake uyu amurona haria ni ndina wira mutungate yathiete wega tondu riri kuruta mundu radio-ini
ukamutua investor mwana yugi na akambia ku invest a successful one tika undu kari milestone na undu ucio ngumenya atiriri maita maingi that industry ya media ri ndauga industry yori ni ukoraga ringi kiria mundu arona handu aku invest ri muri ya ikeni uguo maundu matiganite mutiganite uguo kugucia mundu kuma media ini ukamure mwana uyu ungi no gamutua a serious investor no ukamwira atiriri media iko ni njega ni platform njega but there is another life mwana uyu ungi or there is future na agwitikia ri atiare kaundu kahuga ngai mwana no nyondo wa wega na hinya wa ngai mundu ucio ndangitwo no the media personality ni serious investor as we are talking tondu kwa mundu invested no tuge baruthi number 1 wakinya ni ku invest na nganagia tondu aki invest abagia na mari rani kundu ko abete ku invest muno riuri agikona ena taswishi kidogo kana ena gaja ri digucia no invest kwa mari rani na tareke kumakie nigetha inyambie ku invest ri ambire kuhe nika kore maridi by kujogotha na gicoka ngimukua na ndage for the first time umuntu wa mind doctrine tabathini wa drugs kama kama drugs cia free na johi ya bure ruwa mind doctrine tire no investment to become na kumujogotha asa menega next time tukabura ni njega ona eke ndingirikana iko nditwathira kinya kuo ona ndiathire kumiona ndakorire maina bungi amba kuria maina bungi ndu mathima kone ciao ndiramenya iho no nya odo gimutugati a full radio presenter dakuto ne ndege hindi bereyo a full radio presenter dakuto wangalia makiri maado akuro ne abere yeta wo rudufu no ndege oli ndege no na muna na rudufu yo oli ona tugicoka tulikore na mbura nene ya ruheni na ngwa kuri iguru gwire ndio mwehokeku gatire kana farika hodo hendo twathiaga ona ndamurora ngona atiri mena bui wa jihia ona ngona cio cina mire tondu mari gwa atiri gugu ni mutwatwa ru situgacoka kure matoi ni atiriri kiari kiambiriria ya thabari riu thabari yagirire riu mathiaga nyue ini time ni wale wote ni amaingirire jiu gutiru jiu wa gato iguru na nikyo kinya ndu atwendagiria project ya hari niye gutiru ngenagia ta kuona riri hindiria ora andu uhoro wa ku invest na mako na njira njega he muthimu atako mureta ku evangelist jugono akura kana gutu wa PC na evangelist ajira gatiriri guti undu kindikie ngoro yake tangithie kuhoya kana ahunjie ona mundu auga ni ndetekera kuhonoka ati aiguaga muthenya ucio kana wiki yothe tawira wake wothe arikie ni mundu kuhonoka uguo ni kujiguaga nyene ile project ya ndugu ukaimu invest mundu akwa ngo kwaka gwenda bro tigiri uguo ni ngoro yakwa aiguaga toni nyonaga riri kwira kwenderia andu aya ili tumenagiria riri ni hakwa ndimetara gatari kori tondu korwo ni investment iri ngwicire ingigura mugunda no athakara muno ri ngakora tutigana gureke ndi igire no rugi ngai andu ndaraca ya kunengera andu aya indo iria njega tukaga na kanini na o mundu akigwatira kanyamo no ndumwe ndikitie kumenya kindu kiu wekire ni kiega tondu kiu nikio gitumite umuthi uyu riu twanyitana nake no tuhota gukwenderia kindu no gure ndiramakire muno acori gukurenga no rucio no tumie dra meridia gura ndirathenga tugithi kurikia show ya ira ri na ndia notizire kuna chairman umwe haraka nira twara hero jacket kana ni hindi ni ira eko ndia notizire haha mwisho ini harene mara commentire ni airiterekere ria oria mbere araregeire andu aya ona bete gutiga aria magoraga nyingi aya moka wa mthira maiguire ri yatumire njuga nginya tambi ngindwita ingithira ni mwena uria ngikaga ukaco imwe thimwe na comment ona ira ciria hakora tukate ngindia mwena uria the one they feel ati ni mwa appreciate mundu abroti imwe o uria mwa appreciate ala mawite broti 48 ona utagurite na ni one of us aiguaga na sense of belonging undu ucio wa gutuma andu angi matuikeri hado capitalize ati nie ndi na nyingi mundu ucio no wakorwo tuika kwa ndi CEO kana aria mena no magure mari iki gutiri mundu thinikanaga that touched me yesterday
ona tukenagio nginya ni mundu uri ugaga atiri ndikuhota kuigithia no hai wengi ngai ni ukwahete mbeca ni ngai ati jikira woro-ini yanyu wira kondu kangigagioka ngamenyera ho ukora mucio ndanathinikanio ndi murumagire ndi mwendete ona kigwa mera ati mundu ucio ri ni akora inbox na ni CEO roiga na ti ati ni kura aragura ngora twarie kahora ana kore baruthi na namba ici haha akwaririe ukarigwa atiri mungituka injiristi kanitha cino cia thiradu uguo mwaragia kugucia Faudi atuweka sindia pastor. Yes. Na nikoro muno ngide mobilizer. Mobilizer na evangelist. Kana fans. People's warden. Kana patron. Hena investor murangenirira. Ndirendeirie buroti. Yes. Kede ndimugwetetagwo Ann Mwai. Ann Mwai is one of our biggest investors as well. Na tayori ni akoretwo ndumira mbeca cia project ingi tudika ne Juja kana ne Eden andumira ari akijira pole ndirakirite kidogo no ndacokereria ni hakiri ciakwa cikinjira ati rekendie kumwira horo we no twi nayo njerui tunaiko ndaikaire wega na ni hindi acokereria ri no ambi kumuhe horo wa project ingi no age megutha ira twiri ara-ini ri kiundu tukiranyita ndiramwikiria link ngikinya nyumba arahurira njira jetheremwe hamwe na dijira shiriria tutu ndurake nduragikarite we ayo goni gwara kigurie buroti oho ne rathi oguo no ndi atigira akomwira no kumbe link yo ndio aramuteithirie kumenya akanike mu appreciate everybody because anybody can become ona ingi maga kugura ni mbaraga gatene tondu wa spirit of fear kana mundu anakonwo to overcome that ni mateithĩtie muno ni nyendaga muno kwanja mundu wina guoya wa kwambĩrĩria ku invest rĩ tondu atũnyita na thabari matui nacio guoya ni wamehereire aria matari mambia kugura ni oringi makona kaguoya haiko he mundu igera kuduna gera kwaria naka one on one kainde gaka ga Christmas ni mundu wagite ku invest na Maryland ni tondu guoya roho wa guoya uturuto mumite thutha wathie ku invest kiru ikamwira we yugitunyu we yugicoka urendo ni kurikia kungithia atia ni no nyende kwaria mundu tocio muno na muthenya wire ndirarika tukiuga atiriri we urona tukiendia kuria Haringham na tukanire wega muno no ndunahota kuoya nafasi no wende hede Investors Day ugatuma mundu uri ugathi gukurugamirira utume ritwa riaku ndreciria no mugesi mundu wa mbere kuheana ritwa rari u tora tutatrambe project nyako wetetie nginya ofa ni to we know you na ni investor witu munene we know her yes immediately no how do mo era kwa territory ya mundu arenda aga Investors Day ni atekana kurari kwega no da invest ntewe ngena gituria kwa na mundu wa ground no era kwa kena kwa ndiwo ona no yorita girwa na no tikamutiga na ndari handu atiga go actually na twagita maybe that person ni akoretwo gutakiri Investors Day ndaga representative wake ginya mari diginya Eden ginya ku gutire handu tutire tombwaga riu gutire ndira henni chance yo ya mundu ugera to mundu ni agiari agiaga no ne kora kumuro ati mundu tuyuka mitambo-ini ri tugakonera investor tugakonera horo wa Haringham town estate ati itigarite buroti imwe tutakara one plot number 10 na ndio ngo nigetha aikora mwene nyaramenya hari yari na ndio rari mwene number 10 agikihutio eke kaundu plot yake no plot ino ni kirathimo ta imagine yemwe plot number 10 no na wewe ukugura wewe utakara ugo imo gutakara kiyaho mundu umwe kirathimo ya kurikiriria na ni kwenda gucokeria ngatho muiritu munini muno wa ukuru wa miaka gatagati-ini witagwo Lucy wa mucii ni umwe Mr. Maina yes ni we Lucy wa mucii yes Lucy wa mucii ni muiritu we ndamenya nduma gagoka wira handu hambe arehe mbia ndamenya we muno riu ri Lucy ri ni student wakwa ni amwe andu aria nguciriirie uigithia maria young na umuthi uyu kuigithia na maria ndakona wasiwasi ni kurika ria mbere okire Miami yes I remember na nitutirithanĩtie nake wega muno na umuthi ndi ngenagia na ngacokeria Ngai ngatho mena madam ungi witagwo Tabitha Ndung'u ni amwe andu aria matarari undu ucio wa kuigithia matirawikireire muno no ndi makuithitie kimurigo kiu gia kwenda kuigithia
nginya makagĩa na mwĩto ũcio ndoka kũmacokeria ngatho hamwe na aigithia nini arĩa mathiĩte na mbere na kũyumĩria kwa Maryland nĩtũkenaga tuonete mbeũ njĩthĩ nginya Maryland simply because nĩ kũgucĩrĩrio maragucĩrĩrio nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkamakenia makambia gũtaũkwo bata wa kũigithia ũrĩ mũnini atĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩao ndũkanekore atĩ ũigithia wĩna gũkũ 70 no tũgĩkwarĩria wĩna 30 no waguo wa kwĩna mburoti irendio ũgathiĩ kũgũra goro na harĩ hĩndĩ ũngĩagũrire ũkĩendio raithi koguo Lucy wa mũciĩ my student nĩ tũthiĩte wega rĩu barothi yes ndeto cia hina hira iria tũkinyanya atĩrĩrĩ plot number 10 nĩ yathii thaa ici Haringam nĩ yathira Tigiri Haringam tu kwĩna kĩndũ kĩngĩ na actually let me tell you ciuma plot igĩrĩ ĩmwe ngwĩra gwa atĩrĩrĩ ngoja kidogo rĩrĩa twanĩra haha rĩ ndĩrero angalia haraka iyo yathi uguo namba 10 nayo rĩ nayo ndĩrerwo hiyo ni yagu na ndũkauge nĩ niũ funga hiyo kitu atĩrĩrĩ ũcio mũtũmani aca ndĩrerwo hingĩte twehere studio tũhingie ũhoro ũcio na tondũ ũhoro wa Haringam nĩ ta mũthiru rĩ reke twarie cia rĩrĩ reke tũcoke kwa recap ya 2024 aria kĩrĩa recap Haringam nĩ ũtiarĩ kĩoro wayo yes ũhoro ũcio nĩ wathira andũ a Ngai Haringam nĩ yathira na title deed nĩ tũkũmwĩra mũthenya wa monanio tweherie nginya advert twarĩkia no nĩ rigetia ona ndarĩ na kĩrĩa na advert mbere nyamũ yambĩrĩirie Tuesday unfortunately tũtwatakathire Monday namya twĩna meet the team tũrahũrire booster kũrĩa kwa Maryland kũmera thondekani advert ya Haringam na ihenya majigiyo mũthĩ ndamera unfortunately ndĩrataka kũhũthĩka rĩngĩ ndĩkũhũthĩka moko andũ acio marĩ wĩra kweri ekwarĩkirio mũthĩ rĩ na Haringam yathira ũmũthĩ rĩ andũ acio marĩ wĩra the good thing atĩrĩrĩ he andũ angĩ njũĩ ona maũndũ mangĩka wega nĩ advert nĩ yakuba kwa Maryland yakuba studio B ona matiũkana kwĩna advert aiwe he andũ angĩ njũĩ no guo mangĩka he speed tũtengeranagia nao ithuĩ tũreka project gũkĩra advert rĩu advert rĩ acio mathaka advert mbere ngoragwo wabicingorio mũno kũrĩkwo kũrĩ na he mũthuri ho wetagia thire gũkũ na tũtigĩte gwĩkitha tũrĩ andũ magĩkũcia advert na kanjĩra na kaenga message Ngai ũreke gũtũre kwĩna inegene studio ĩno inegene ta rĩu atĩ maũndũ marathira matanambĩrĩria this is the power of blessings ironekana sunset before dawn wewe ndio rangenia nete wa moyo hakuhĩ kũria kũrĩa kũngĩ tũraingĩra kana kwĩna over tũthikũ citarathiĩ mũno rĩ ingĩ nĩ wewe mũtathiĩ mũno hatĩ kaũndũ hihi mũngĩonia bathi tũkotĩte nginya January ikari tũgũikara Wakati kabejugio ndo mwe nuona ucio wauga ati buroti yo ne agada kanĩrĩrwo tuhinge tuinuke please tukiuma studio no akawale sabete buroti yake akwaikitie deposit yo tondu no ithie kurikana no mundu haha theka ndego tondu ariri barothi mundu oturimita koine angiikia mbeca ugeterere na iyo buroti na bateni ni yagu no yakugite atiriri ati ni yagu haya uyo goikia mbeca mbere ino tugithirie uguo tondu ni ndirikanaga he mutumia wathire na kweta rugano kuhoya kerega kuhura nguo agithia kinyitwo geni aikara thia kiho cai na mugatera matumbi o hindi aria ri mutumia ũngĩ akĩingĩra akĩina njeri gũkĩtoke karai kake akũra nguo ũrĩa kiuga atĩrĩrĩ akĩrwo gũgĩte kũhoya wamba kũnyua cai tiũro kinyie mbere nĩ ohoire mbere rĩu rĩ kĩrĩa nĩ kĩmwe no kũnengerwo rĩu wahota kuga atĩrĩrĩ buroti nĩ yakwa hinga imuinũke ũngĩoka aikĩte na mbeca mbere ya cash no cokie mbeca ũmũrege atĩrĩrĩ he mũndũ wakũigĩte ati ndo karai ka ure to ina njeri rũgarĩ kwa kũgĩrĩte akĩarigia kũrĩa ya cai ndĩrakunya njigu koguo eheke na ihenya tondu wamenya hau no uge ũguo mũndũ ũngĩ agũikĩria kwĩre nĩ nyamũ no ambaikĩirio ingĩ nĩ ndagĩikia kĩmenya ũrĩa gwĩka adino every time kĩrĩa gĩgĩthira rĩ nĩ andũ moka marĩ ingĩ tau no nebo tewe kĩgĩa na andũ tatano ũgĩkwa tengera gwatuka o mũndũ akiuria jikie mbeca kana thaa ici wona ciaingĩranĩra kana wona uthi cigĩingĩranĩra no he message yako mbere no gĩcitigana na second itigĩrĩre amwe nĩ da suspect no ko ĩngĩingĩra mbere rĩ ucio nĩ nĩ da suspect nĩ no name please no ko mũno no name please yes nĩ kĩndũ ndikuwa rĩtwa rĩake haha na nĩ angĩrahĩtirie gũtigwo thabarĩ-inĩ ĩno
mahe kindu wonaga ukona hena andu matabataire gutigwo thabari-ini no tiga hihi magĩkorwo no ni andũ arĩa othe maragũrire kũrĩa mwena wa Haringa nĩ kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe broti icio mũragũrire ĩyo tio value yacio ũngĩenda kwendia broti yaku rũciũ ndũkendie broti yaku thĩ wa 800,000 ndakwĩrwo twĩ studio twĩ mĩtambo-inĩ mbere ya mũtungatĩri na mbere ya barothi broti icio tũracienda cirĩ ta kĩheo gĩa mwaka wa 2024 Christmas kuri andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ na ithuĩ thabarĩ-inĩ koguo ndũgaitũre gabata wĩcirie atĩ broti ũthiĩ wendie ngima matano hathara broti ĩyo wendie kuma 800 and above ciĩra kwĩgũrũ na taũni ciĩra mĩigũrũ don't try kwendia less than 800 ũguo nĩguo gĩkwĩra wa invest magana mana ũmenye already you are times 2 kĩrora industry good yes nĩerire kiuga nguongerera otigangũrie Friday twĩ kũrĩa Eroi Children's Home Kahawa Sukari muthenya wa Friday na bathi thengiũ kũrĩa riothe maheanĩte indo hamũgata witũ mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa Amboseli twĩna mũndũ gwĩtwo Monica Kagonire he madam ndakorire ku reception na atũrũmagĩrĩra mũno gũkũ Barothi wa Thayo TV oimire all the way arehe nginya indo icio wakora harĩa reception mutu wa buva ndona mũrigo mũno buva ya ngima mũcere nguo kanima na tuonanirie Amboseli kuri githaka-inĩ koguo gwĩka wega gũthiga magania ũrauma ha ona kwa na Sarethi that is it no ikero wega even when you are humble rĩu koguo thank you mũno kũrĩ andũ arĩa othe merutĩire mũthenya ũcio na we ũngĩkorwo ndũkwenda gũtigĩrĩrwo thabarĩ-inĩ ĩno ya gũthiĩ Children's Home na mbere ũkũhũthĩra nĩ 0718 443333 na thank you mũrata wako gwĩtwo Jacqueline nĩwe wandirikania nĩ gwĩtagia namba ĩyo nĩgetha onake aikie kĩndũ koguo Jacqueline thank you mũno tondũ actually ngĩariganĩrwo na mbere ũkũhũthĩra nĩ 0718 443333 nĩgetha tũkĩone kanyamũ ga gwĩtwara kũrĩa Eroi Children's Home muthenya wa Friday igongona rĩgakorwo rĩkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe koguo nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo na mahinda ma gũkorwo ũkĩrorera ũguo ona warĩa thigũkũ ya mweri 12 we wĩ Kenya rĩu tũcamanie bathie kũrĩa mabũrũri ma nja gũtirĩ thigũkũ ya 12 poleni sana na inyuĩ mũkĩrĩ ya Thanksgiving tũtirarĩ nayo tũkorwo haha koguo inyuĩ mũtirĩ na thigũkũ anyway poleni sana Kenya tũgakorwo twĩ thigũkũ rĩu tũgĩcemanie Friday mwĩ wĩra nĩgetha twĩke atĩ Barothi yes wana tũcemania Friday rĩ kũrĩa Children's Home rĩ nĩ tũkona kaida kangĩ ga show before okĩrĩa mwaka ũthirĩte aca koguo mũthenya wa mũthenya kuga ũhoro ũguo mũthenya kuga tũrauga Christmas the year in recap and that is mũthenya wa mũico actually Christmas Merry Christmas Happy New Year yes okay producer no hihi no akorirwo hihi na kanyamũ waneka Christmas ndiũ kana wakona ko utikona niaga ngwĩciria kĩrĩa tũngĩka rĩ no tũhote gũthondeka Christmas carols ithuĩ ta kambuni ya Maryland nĩ mũthondekete Christmas carols tũrathondeka nĩgetha hĩndĩ ya show ya next time rĩ no cidakwari cio from Maryland Christmas carols ate show yo ndĩngĩũrĩra na rakona the year in recap rĩu bathĩ timu ya Maryland nĩ wĩra mũthenya ũcio no kenda ya goreria rĩera-inĩ nĩgetha rĩrĩ nĩgetha timu ĩyo rĩ ĩnjĩ ũregire kũmũrĩria rĩera-inĩ rĩu ithuĩ tũtigagĩũka ngũcokeria na njĩra hũthũ mũno ngwĩre atĩ timu ya Maryland on that mweri cigana Friday andũ acio me wĩra tondũ actually marĩ very busy ndagĩka ĩno he mathabu marageria kũbalance andũ ma mwaka you see customer ingĩ mara invest mwaka ũcio wothe rĩ nĩ hĩndĩ mokĩte megũkũ thigũkũ nĩ hĩndĩ marate statement ciao nĩ hĩndĩ bara actually no this is very serious aingĩ ao nĩ hĩndĩ maretia rĩrĩ statement mũndũ one mwaka mũgima athiaga atĩa nĩ hĩndĩ maratarĩrwo balances mũndũ ũrĩa akirie no from tomorrow gũthiĩ gũgĩa Christmas nĩ hĩndĩ mareka mathomo actually na kĩrĩa makoncentrate mũno rĩ nĩ tondũ nĩ hĩndĩ andũ maroria mabiru kĩrĩa balance ciao balance yako nĩ cigana rĩu nĩ hĩndĩ bathĩ na nĩ wega Junior December andũ aingĩ nĩguo makoragwo makĩrĩha exactly reason being andũ ndimenya nĩ kĩĩ tũma nginya December andũ aingĩ matirĩ ruo rwa kũ invest
nita haitu fesha andu makoma mahithite na nikio na nginya matuko ma nguo ri ona ndu bangeinaga December riu kuri aria mara kiriha migunda ntugwitikiria mari radi ikorwo ri busy ni undu wa andu acio mari ha ni undu wa marithiti tutingienda mainuke na marithiti mandu hindi no ya thiguku ana thing umenye baruthi ona ni mwenyewe ri ndita maina mari radi ona ni ndibathire makwa na eko hari hoya Ngai muno ni atiriri ona iko ordina thire ri dikara wena wo mwaka uri ungi na ndiendaga tondu mwaka uri ungi je uko giruta guo uria wothe mukuru na ngothi cio thire nguru ngambirie mwaka uri de fresh te thire ndugakora resolution ni yaku thire ndugakora ati ariri ati Ngai ndenda thire utrai na guo wa mwaka uyu uri mwaka uyu ungi ri wakinya 36 ndurihe no ngurihe mwaka uyu Ngai akirira hinya very true riu nai ni hindire banga tondu tuothe mathire twakwa tuothe twenda na tuoguo guthimo twathire twake uguo gukiria January urambirie we fresh Yes. ona kira thimo ko uguo ndureti ati January na thiri wa mundu urathie kungana uguo no koguo no hoere ndo ya muno Ngai angimutaithia aiko gathire kana ni imagine wina gathire gaciringi 10,000 tondu wagote broti ya milioni kwenda uruga na kumwaka uri ungi ingikuhoera Ngai akuhe indo nyingi agutaithie okorwo gathire kau gwagakiria mwaka uyu ndukarugana ku mwaka uri ungi mwaka uyu tukambaniria afresh. All right. Good. Thank you muno Ruse wa muci. Anje no ikia kanyamu ni undu wa guthie children's home. Na niagoka by the niagoka actually. Ona tiga guikia kindu niagoka nginya muthenya ucio wa Friday. Okay. Wewe ni tukunyitete ogani muthenya wa Friday. Joko baka hareka tugacemania nigetha tukaingira nake. Oh, okay. No problem. No tuingirane nake oguo ambe ninguo kindu ngoro ndi muhiu muhuko. Na amenye riko aje athia na murao munene muno. LX 300. Ndaigu zira twate ngari no. LX 600 not 300. 300 V8. Ate? LX 600. Atia kunyirego ava ruzo ari. Ruthia leo. Rucio cio amuci. Rugo tubangirigwo kaingithia na kitondu ari. Ngari ya mino ripote. Ndigithiaga. Ngari ya mino ripote. Athia na LX 600 series. Ngari turacemanĩtie nayo handũ tũrarũgamĩtie ũguo tũrona harĩa thia kupakwo ri mathai mareraga mwene atĩrĩrĩ weka hapo nyuma ingia hapo nyuma turafuzu tuleta manager turamwira please unajua hiyo gari anatuna ni gani turamuita ni turamwira ino mbino ni bote hakuĩ mathai mabutwo wĩra nomenya ngari ĩyo nĩ ũronie TV hwai nĩyo ĩracerete kũrĩa Icaberi ngari Icaberi 600 ndio hiyo sasa 600 andũ arĩa matamĩũĩ rĩu nĩ wewe ra TV ĩno mabote ndĩnago koguo na ndina deficit kanini muno makiria koguo mundu utatumite kanyamu maybe no atume namba ino ya 0718 443333 tureka turambi children's home na njira tofauti tiere andu ingi mamenyerete ya kugurania mitu na andu ni tuthia tucenjetie taste tondu andu ingi December ingi makua mitu muno no makariganwo January ni kuri January na January hindo nyingi muno ifataragu na no meciara no iragithoma na maundu maria mangi koguo we are doing a different method ya guthie kundu ku koguo we utatu supportete maybe no huthire namba ya 0718 443333 nigetha undu ucio korwo ri mwega riu ona nda gukaribisha Reverend Muriithi. Thank you so much. We mukaribisha kundu kuria muno na timu ya Fardo original ko ni raki ari nyu ra rwimbo rwa muthenya ucio tondu kwa itu ri nginya gokarumega igakinyira nduku kwa itu riu ni nginya yetungagira nyimbo ndinaga iria nyine yori kwa itu ndinaga iria nyine ni kwa ya ugurio no ona to wa represent ro ro no ugurio to wa represent ro ati thira no no mazi magere tukoregeria hau mwiroreri na Hurlingham Town View Estates uguo niguo twametiriha Ngai witu ni muhoka kuhingo ciothe ni tondu rimwe na rimwe kwambia project na kurikia ta makanitha kwi kambuni itari ciarikia project ibida gori project iyo tinio na nuthu itwo phase 2 na noyo koguo no no maito tutome wiki imwe imagine one week Monday tugitangatha tukiambia Tuesday no muthenya Tuesday 1 week 7 days kuhingura madino na kuhinga na riko gaino tuke maundu maitu uguo mwaka yukite tukambagiria tukarikia undu mweru wiki ngima mweri mugima kaundu kanini ndio kile roigo ihwa riakwa marada bilia January ndafika December matikaruge hathira spill over. Yes.
Merry Christmas. Hi, Merry Christmas and a happy prosperous 2025. Ngai ni agutukinyithia mwaka ucio wa 2025 na mwaka ucio urotwagirira makiria urotwagirira makiria na ni ne njui ati mwaka ucio andu matikuhara sio mwaka andu matingihara mwaka ucio andu mekuigithia na njira nene muno makiria o tore mararetwo ngu mwaka uyu. Yes. Koguo Ngai ni mwahokeku mugire na mahinda mega na mugire na thiguku njega ni ju tukona na Friday riu kuma hau tungikigia na ihinda ria kwa kuonana imwe kwa imwe kuri tabarira ciuko ikira ni guku ona hindi ya holiday nigetha tigaye tu keep busy mahinda macio ma thiguku ni ndino ngora kuga baruthi o tiga kwira andu aya ni ndacokia ngatho ni undu gutwathie na inyu thabari ya mwaka mwima mwaka 2024 twambaririe na inyu tukigia kariko ga guthie hamwe na Ngai ni atumaturikirie mwaka na njira yagirire inyuothe mwaka mwete ku University kwa Maryland. God bless you so much. Inyuothe muratwiruragira na muri ona matanya ma kuigithia na Maryland, karibuni sana. Nitumwendete muno nitukumukira na ngatho muno makiria tondu 2025 ni njui ni uko mwaka mwega makiria mucio urari o wi ho wa 2024 na gitonya ndete ithuothe ni gutuhe indo na tuhe uhoti ithuothe tukotore aigithia thiini wa kambuni ya Maryland. Thank you so much na ngumwendithia mukona kahinda ga Christmas mwaka wa 2024 naguo mwaka mweru mwega wa 2025 Ngai aromuonekanira na atware na inyu mwaka ucio wothe. Thank you so much Reverend. Thank you muno. Ngai twaro murathima na mweke wega ngwenda kuga ati ni kuri kindu kia kigima Nazarethi ora Jesu oimire wherever you are Ngai no akuhuthire na gutue kindu ni undu wa hope ya mundu ungi kana ahuthire mundu ungi ni undu wa hope yaku. Ngai arokuhe destiny connector tugo tuhuthirite kambuni ya Maryland barothi wa thayu JCM TV uo tuhuthikite gugutua kindu hatari kindu urarihio ndahoya Ngai haha tigarite arotuma hagie na thayu enough kiama enough yekeno enough kuhona enough. May God make you to go out and to become na kwa hiyo tumia kumuna. Thank you. Merry Christmas 2024 and prosperous 2025. God bless you until we meet again. Asante. All right, so thank you so much. Bye bye. Ugiana mahinda mega. Na jokie ngatho muno makiria kuri mundu rahotire kuigithia no tanahota kuigithia kuri aria matwendete Ngai tumurathime muno makiria aria matwihokire thuru gutuona tutari tuona na one on one Ngai tumurathime muno makiria ti kawaida kwihoka mundu thuru kumuona mitandao-ini na ugaturia ndugu na mundu ucio na ugetikagia kiria arakwira no kamutumira mbeca umwihokete ati ndangeia ndiore ngiuga thimu ici ciakwa niciamukagira mbeca nyingi muno na ndigakeigua ni KRA no yo nima no ti ciakwa because ciakwa ona mangiuka gutire kindu ndina kiu so koguo mukira thimu muno makiria thegio ni thabari tutwaranite turaingiria mwaka wa kana na inyui I thank God ni undu wanyu. So God bless you so much. Mugena mahinda mega. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dogside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa
wa Terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.